Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ tugithi na mbere gukurehera umemerekia wa mwanya ni umemerekia wa kumurika ithurano nini cia mwaka wa 2025 ithurano iria irathi na mbere gutafanio icigo-ini kana miena itiganite igya bururi ukinyire ihinda-ini riri ni mathaa matano kuma riria ceceni cia wikia wa kura ikorwo ikihingurwo kuria matura-ini niguo gukia a Kenya mweke wa ukorwo magikinya kana gwikia kura niguo guthura atongoria aria makorwo marugamirira kwa ihinda ria mwaka umwe na mieri 8 yukite mbere ya tuingirite githurano-ini kia mwaka wa 2027 ithurano ici nini mwiroreri irathie na mbere gutafanio miena itiganite na irahutia icigo 24 iria ni gicigo kimwe gia kuria Baringo kurahuranirwo giturwa gia senator kuria nakuo ni turi na kiria kuhuranira iturwa ithathatu cia ubunge iria ni hamwe na Mbere North kwina kuria mwena wa Banisa kwina Malava kwina kwina kuria Ugunja na kundu kungi na kuwothe ni turenandikia mohoro mehadite sheba niguo tukorwo tukigwa maria marathie na mbere kuhanika na oho niguo kurumirira maria mareyumiria na makiria kuona ati gukinyira ihinda-ini riri ni kuri na kumwe tuonete riboti gukirikana ati ni kuri na riboti cia andu gutharikirwo iraikoro ikiyumiria na mauni mamwe mamaria tuguthie na mbere gukorwo tukirora na kumwe gwa kuria ndakorwo ngiutanjira ni kuria Mbere North kuria githurano kia ubunge kiratafanio na ni githurano kiguciriria ahuraniri kenda aria ni hamwe na Njeru Ruben Mureithi ucararugama na kiama kia Alliance for Change Party kwina Dwega Newton Kariuki ucio ni wa Democratic Party kana DP na kwina Bwidan Kan Ireri wa chama cha kazi kwina Gary Daniel Ireri ucio nake ni wa Kenya Moja Movement Gary Albert Murimi wa The National Vision Party na oho kwina Ireri Rollins Mwaniki ucio ni wa Safina Party kwina Jerorio wa Muthende ucio ni wa UDA ni umwe wa aria magikoretwo makiariririo na njira nene hindi ya kampeni kwina Waiharo Simon Mwaura ucio ni wa Umoja na Maendeleo Party na oho ni turi na Muringi Isaac Giri ucio wa United Progress Alliance. Na kwa county ya Baringo kuna kwa mwiroreri ogwo ndakwira kurahuranirwo giturwa gia senator kuria kuguciriirie ahuraniri atandatu umwe wao ari Shadrack Kimplawat ucio ni wa Alliance for Change Party kwina Samuel Letasoi ucio ni wa Kenya Moja Movement na oho kwina Stephen David Kipruto ucio ni wa Republican Liberty Party kwina Benjamin Cheboy The New Democrats kwina Kipruno Chebmitai wa UDA Party na oho ni kuna Daniel Kirui ucio nake ni wa Umoja na Maendeleo Party kune giturwa kia senator kirahuranirwo tukiuma ku Baringo turore kuria mwena wa Malava kuna kwa kurahuranirwo giturwa kia ubunge na kwa kuguciriirie andu kenda togora kionera hau TV ni mwiroreri ni hamwe na Agatia James Shinachi ucio ni wa Alliance for Change Party kwina Panyako Seth Abusini ucio nake ni wa DAPK na Kemwanga Edgar Busiega ni wa DCP no ucio ni aragikorwo akiyeheria no ni umwe wa aria makiutukirwo ni IEBC no ni arakiyeheririe akitaitano-ini kiu tugithi na mbere kwina Manyasi Joa Burundi ucio nake ni wa Democratic National Alliance onake ucio ni yeheretie na oho kwina Jason Shivakale Bruce ucio ni wa Entrust Pioneer Party kwina Tuvei Wilberforce Indai ucio ni wa Kenya Moja Movement na Kenalwa Benjamin ni wa National Ordinary People Empowerment Union Oyugi George Gaira ucio ni wa Party of Democracy Unit na muthia kwina Dakwa David Athaman ucio nake ni wa kiama kia UDA. Na kuria mwena wa Kasipu mwiroreri na kuni kurahuranirwo giturwa kia ubunge kuria nakuo kwina andu 10 aria marahuranira giturwa kiu kwina Okelo Jesus Samson ucio ni wa Democratic National Alliance aoko Jasmine Linda Ouma ucio ni wa Independent Aroko Philip Nation ucio ni wa Independent onake kugwo ni kugati ararugama na tigiti wa Mondo Kiube kuronake Bio Robert Mani ucio nake ni Independent kona ku andu atatu nio mararugama na tigiti wa Mondo
Mondo Kiobe. Tugithana mbere kwina Abok Isaac Kiche ushoni wa Kenya Moja Movement, Ouma Robert Ouko wa Labour Party of Kenya, Omondi Collins Okeyo ushonake ni wa Movement for Democracy and Growth, Oyo Ishmael Omondi ushoni wa National Liberty Party, Ogondo Boywere ushonake ni wa kiama kia ODM nosho ni morwanyi na noria wakire mobuge ku Kasipul oria wage koriro agekua. Oho ni kuri na Koitena Sam Lateng Okoth ushonake ni wa kiama kia United Progress Alliance. Na kukorea mwena wa magarini mwirore magarini okeririkane kuni korea mwena wa Geshoine kuni county ya Kilifi ona kuokore na ahorani mugwaja aria marakihorandira giturwa kiu na magarini korea niko mwegwa korea kiroko tukonete gukiyumberia thigithigi na tukirora ahoraniria aya ni kuri na Kenga Stanley Karisa oshoni wa kiama kia DCP kwena Ngumbao Furaha Chengo oshoni wa Democratic National Alliance kuna Kwisha Jacob Themo ushoni wa Federal Party of Kenya, Kalama Amos Katana ushoni wa Independent kana araruga manatigiti wa Mondo Kiobe na kwena Gakahu Sara wa Hito ushoni wa Kenya Moja Movement, Masha John Sulubu ushoni wa Kenya Society Congress na muthia kwena Kombe Harrison Garaba ashoni aria maraki horandira giturwa kia obuge korea mwena wa magarini na tukiajiriria no tukurora rege korea mwena wa mbere na makiria kuona ate ku mwena wa mbere ni kumwegwa korea kugushiririe na banene ya ahuraniri na oho ni kumwegwa korea muige urathie na mbere na kurora uria IEBC igukoro ikikinyandiria githurano giki. Na mwiroreri no tuguthi na mbere na kumurika miena itiganite uria maundu marathi na mbere no ihinda-ini riri tukwamba guikia maitho ku uria ithurano icirathi na mbere miena itiganite kuria mucii gwa Charles Masikonde uria niwe muru wa nyina na Douglas Masikonde uria niwe muhuraniri wa giturwa kia ward ya Narok na kiama kia DCP ni kuratharikirwo muthenya wa irotuku ni andu matoikaine aria marerikana marari na uniform cia borithi kuringana na Ndagitari Junius Kariuki uria niwe munene wa agent akiama kia DCP akomithitie gikogio kia kiuga ni wega munene wa borithi Douglas Kanja atigirire maafithaya ni moerwo makinya athiete na mbere na kuga magutigirira ati andu othe ni maikia kura matakwenderio guoya. Secretary General wa kiama giki Hezron Obanga akiuga maafithaya
marathukangirie nginyagia marua ma agents ao na thutha wa gwikinya borithi-ini ya Narok kwandikithia maabitha ako maramera ati matue maabitha acio maraumite ku. Charles Masikonde uria ni muru wa nyina na Douglas Masikonde ni muhuraniri wa giturwa giki na DCP akiuga muciari wake na andu angi onao ni maragire na nguraro kuona ni maraikirio nginyagia tear gas na ngari ciao irathukangio. Mahali ambapo tulipokuwa nyumbani mwangu, ambaye nimeona kitu ambaye sijaiona, kwamba tulikuwa pale nyumbani tukifanya kazi zetu za shughuli ya kesho ambaye ni ya upigaji wa kura, na kama vile tulikuwa town tukaweza kufurushwa na tukaweza kujipanga tukaenda nyumbani mwangu, na mahali pale tumeweza kufuatwa na yale yameweza kutokea. Hatujaweza kufurahia kama familia, maana tunapozungumza kwa sasa kuna watoto wangu wako hospitali, mama yangu mzazi ako hospitali, ameweza kupigwa na tear gas, na tumeshangaa ni nini kinaendelea, kwa sababu sisi tuna uhuru wa kusimama kama jamii na kufanya mikutano kwetu manyumbani. Hatujafanya kwa mtu yoyote yule wa UDA, hatujafanya kwa serikali, tumefanya kwetu nyumbani. Hii kitu tulisangaa kabisa, kwa sababu agents wetu wa DCP tulikuwa huko kwangu kwa ndugu yangu. Wakati tulikuwa tunafunzwa ama agency inafunzwa, waskari wakaingia na hatukuwa kwa nini, tulikuwa out of hii ward ambaye kesho inafanywa election, tuko Ngareta ward. Alafu sisi tulikuwa tuko huko kufunzwa agency yetu, pia kutafutia chakula. Saila hata tunaendelea kula chakula, tulikuwa tumemaliza mambo ya agents. Waskari wakaingia wakaturushia tear gas pamoja na bunduki, risasi. Na mwiroreri ihinda-ini riri tukorwo tukirora kuria kaunti-ini ya Kajiado kuria nakuo kuratabanio githurano kia gicigo kia kana kia wadi imwe mwena ucio. Kwina mwandiki witũ wa mohoro mwena ucio ni agututariria niku uhoro ucio urathie na mbere, na oho atutaririe mihango ino irathie na mbere atia kuma kiroko. Robert Masai, kama wanisikia, tueleze vile mipango ama mambo inaendelea saidizo za Kajiado, na utueleze ni wapi kinyang'anyiro iko kinaendelea. Naam, asante sana Kate. Bila shaka kama ulivyosema, tuko katika kaunti ya Kajiado, hususan katika wadi ya Purko, ambapo kuanzia saa 12 asubuhi wapiga kura wamejitokeza katika wadi hii kuweza kumchagua MCA wa eneo hili. Itakumbuka kwamba kiti hicho kilisalia tupu baada ya kufariki kwa aliyekuwa MCA wa eneo hili mwezi Aprili mwaka huu, Bwana Simon Saitoti. Na hivyo basi wagombeaji watatu kupitia vyama vitatu vya kisiasa, nazungumzia ODM ambaye inawakilishwa na Daniel Naikuni, chama cha DCP ambacho kinawasilishwa na kinapeperusha bendera na Sanare Saidimu, na vile chama tawala cha UDA ambacho kinawakilishwa na Amos Mbusia. Kwa hivyo tayari katika kituo hiki cha kupigia kura hapa niliko ni shule ya Kumba Primary, ambapo ukiangalia nyuma yangu ni foleni katika ya mwisho, lakini tukiangalia upande ule mwingine tayari shughuli ni kama imekamilika, kwa sababu wapiga kura ondoka kwenye foleni kuashiria kwamba wamemaliza kupiga kura, lakini bado shughuli inaendelea hadi mida ya saa 11 jioni. Pia tumezuru shule mbalimbali katika eneo hili, tumekuwa katika eneo la Ngoile, lakini kile ambacho kinajitokeza kwenye uchaguzi huu ni kwamba kuna amani ya kutosha, kwa sababu wapiga kura wamekuja hapa tangu asubuhi na wamekuja kwa wingi kabisa, kwa sababu tulikuwa hapa mida ya saa 1, na katika ile polling station number 1 tuliweza kushuhudia takriban watu 170 tayari walikuwa piga kura, na pia tumeweza kuwapata wagombeaji wawili, ule wa UDA ambaye anapigia hapa na ule wa ODM ambaye anapigia kule Ngoile. Tumewapata wakipiga kura na wakaeleza kwamba shughuli hii imeendeshwa kwa njia ambayo imekuwa na amani kabisa. Vile tulikuwa tumezungumza na kamanda wa polisi katika eneo hili Kajiado, kaunti ya Kajiado,
Bwana Alex Shikodi ambaye ametuhakikishia kwamba usalama wa kutosha umewekwa katika vituo vyote 12 vya kupigia kura. Lakini hapa nina tayari wananchi ambao wametoka kupiga kura, na watueleze tu, labda mzee karibia tu hapa hivi, alafu utaanza kwa jina lako kisha tueleze umeenda kupiga kura huko ndani, zoezi lenyewe linakaa aje na mambo iko vipi? Kwa kweli mimi naitwa Charles Mbusia, mzaliwa wa hapa Kumba. Pia mimi niko katika idara ya amani kama mzee kijiji ama village elder. Na kwa kweli tangu mwanzo tumeweza kufanya mambo tunaona iko sawa, na tuliweza pia kupata uhamasisho. Tumehamasishwa na serikali kama village elder, na kunakuwa na amani. Hata ukiona kule nje tuko na security iko sawa na shughuli inaendelea vyema. Asante sana. Hebu tupate pia mwingine karibia tu hapa hivi. Tayari umeshiriki uchaguzi, labda umeonaje? Tumeona kuanzia asubuhi. Kwa majina naitwa Peter Leshinga. Tumeona uchaguzi imeendelea vizuri, wananchi wamejitokeza kwa wingi, na tunashukuru serikali kwa sababu wametupatia maafisa wa polisi, wameshika doria tangu saa hii, hatuna furugu yote tumeona. Haya, asante sana. Labda tupate kauli ya umekuwa ukizunguka katika maeneo mbalimbali, shule mbalimbali, vituo vya kupigia kura. Je, hali koje kule na hapa? Asante sana. Kwa majina naitwa Purity Sein. Mimi ni tallying agent na nimeweza kuzunguka kwa the 8 polling stations. Nimepata kuna amani, watu walirauka mapema kumchagua kiongozi wao. Na tumeweza kuwaona watu wakiwa wametokezea kwa wengi sana. Tulikuwa tunafikiri ni by election ambao watu hawatakutokelezea, lakini wametokezea. Hapa Kumba tulisikia fununu wa asubuhi kwamba kulikuwa na furugu kidogo, lakini wakati tumefika tumepata usalama uko sawa, na tumepata security iko sawa kwa polling station zote, na tumewasihi watu wetu waweze kupiga kura hapa. Mimi pia ninafanya kazi na serikali ndio, lakini mimi ni mpiga kura hapa, na tumewapongeza hata wanahabari kwa sababu wamekuwa pia kipaumbele kwa polling station zetu kupeana habari vile kazi inavyoendelea. Kwa hivyo tunashukuru kabisa, na tunashukuru pia wahusika wote, na tunajua uchaguzi utaendelea vizuri. Labda katika chaguzi mbalimbali nchini inaonekana ni kama ni mtihani wa kwanza kabisa kwa tume ya IEBC. Je, hapa Kajiado wameendesha vipi zoezi hili? Kazi ya kutrain POs, agents wamefanya kikamilifu. Kwa hivyo mimi nimeona IEBC wako sawa na wako tayari kufanya kazi ya uchaguzi, na vile nilivyoingia pale ndani nimeona biometric wakati huu uko sawa kabisa, sio wakati ule mwingine ambayo biometric ilikuwa na shida kidogo. Kwa hivyo also on matters ICT, I think the system is now very efficient. I was so surprised to just cast my vote within a second, so I congratulate IEBC. Wamefanya vizuri. Sasa labda tukimalizia ndio nikuruhusu uondoke. Pia kuna swala la usalama, naona maafisa wamejaa hapa kweli. Katika vituo vingine usalama ukoje, hususan kule Ankaroni, kule Ngoile na mambo kama yale? Asante sana. Unajua hapa Kumba ndio the largest tallying center in terms of population. Hapa ndio kuna kura nyingi, na kura nyingi hapa si ya wakaji wa hapa. Sana wametoka Bisil kwa sababu ni town ambayo imetukaribia Kajiado hapa. Na hata niseme si wa Masai wengi. Na unajua kwa tabia yetu ya Kimasai kuna system iliyowekwa ya heshima, na huko ndani hakuna hata furugu hata kidogo. Kwa hivyo tuliposikia hapa tukakimbia hapa kuja, kwa sababu pia sisi ni viongozi wa hapa, tuje tuwatulize watu wetu, na tunashukuru usalama kwa sababu kitengo cha usalama kwa sababu walifika mapema, na pia media fraternity tunawashukuru kabisa. Lakini kule kwingine kuko very peaceful, watu wanaenda tu vizuri, wanapiga kura yao, hakuna furugu. Asante sana. Labda tumalizie ndugu, unaweza karibia tu hapa hivi, halafu utatuambia jina lako. Naona ndio unaenda kupiga kura, labda matarajio yako ni yapi wakati utafika kule ndani? Okay, kwa majina naitwa Rogers. Kwa majina naitwa Rogers Kinari. Mimi ni mmoja wa wapiga kura wa hapa Kumba Primary. Ongeza sauti kidogo ndugu. Mimi ni mmoja wa wapiga kura hapa Kumba Primary. Nimekuwa kwenye foleni, naona inaelekea kuisha. Ngawaje tangu asubuhi kumekuwa na watu wengi, ama mambo naona iko sawa, security naona iko sawa. Kila kitu naona inaendelea tu vizuri. So natarajia uchaguzi wenye nadhani utakuwa na msukosuko wote. Okay. Haya, asante sana. Nafikiri nitakuruhusu sasa uingie kwenye laini alafu uendelee kupiga kura. Labda tu
Kate, kukujuza tu ni kwamba kwa faida ya msikilizaji ni kwamba wapiga kura 4848 ndio wanashiriki uchaguzi huu mdogo katika wadi ya Purko, ambapo wanashiriki katika vituo 12, lakini kuna vituo vingine labda kwa mfano kama hapa Kumba kuna vituo 3 kwa sababu ya idadi ya watu, na kama ulivyosikia ule mzungumzaji wa kwanza anasema kuna idadi ya juu zaidi ya wapiga kura hapa, na vile vile katika shule ya Ngoile kuna pia idadi ya juu sana ya watu, na vile vile kule Enkaroni ambapo kuna zaidi ya wapiga kura 1000 katika vile vituo. Ndio sababu kuna vituo viwili na kusababisha eneo hili kuwa na vituo 12, na kama tu nilivyokujuza hapo awali ni wagombeaji 3 ambao wanamenyana kwenye kinyang'anyiro hichi, ambapo hapo jioni tutajua mbivu na mbichi, hususan wakati IBC itatamatisha shughuli mida ya saa 11 jioni, kisha zote tutaelekea kule katika shule ya Ngoile Boys ambapo kura zitajumuishwa na mshindi kutangazwa, ili wapiga kura waweze kupata mwakilishi wao ambaye atakuwa anaridhi kiti hicho na kuweza kuwakilisha katika bunge la kaunti ya Kajiado kwa muhula huu ambao umesalia takriban mwaka moja na miezi kadhaa. Kwa hivyo ni swala ambalo tumekuwa tukifuatilia tangu asubuhi, na tutazidi tu kukita kambi hapa kuweza kuangalia labda kunani, lakini hadi sasa kama ulivyosikia wazungumzaji na pia sisi pita zetu zinaashiria kwamba kura hii ni ya amani kweli kweli, labda tofauti na maeneo mengine nchini ambapo kumeshuhudiwa furumai. Ni swala ambalo tutazidi kufuatilia, lakini kwa sasa nakomea hapo. Mimi naitwa Robert Masai, tutazungumza zaidi hapo baadaye. Asante sana Robert Masai. Mweroreri ocean Robert Masai ore mwena wa Purko kuni kaunti-ini ya Kajiado, na no akigwa kiuga ku ahoraniri ni atatu agiturwa kia MCA, na nigiturwa kirahoraniro kana ke aikia akura maokoro makeo mweke wa gwikia kura ceceni 12, na ihinda indire ntokoro tikira kuria mwena wa Magarini, na Magarini igoririkanie kugwatigirwo mweke giturwa-ini kia constituency kana giturwa kia bunge thutha wa mubunge wa mwena ucio kweherera kana gukua, na kuri na ahoraniri 10 aria magukorwo makihoranira giturwa kiu, no ende haria ahoraniri acio 10 kuri na 3 maragikorwo makigeheria, na kwina aikia akura kuringana na ripoti cia IEBC cia mwaka wa 2022 80 igana aria 28, na kwina ceceni igana aria 93 cia wikia wa kura. Ihinda-ini riri ngwenda tunyitanire na mwandiki witu kuma mwena ucio wa Magarini Francis Mtalaki. Mtalaki, kama unanisikia, tueleze mambo inavyoendelea pande hiyo. Na kwa sasa shughuli nzima ya uchaguzi mdogo wa Magarini unaendelea katika njia iliyo sawa, licha ya baadhi ya hisia ambazo ziliweza kuibuliwa na baadhi ya wagombea pamoja na tume ya IEBC kuweza kujitoa kimasomaso wakisema kwamba masuala haya yamekwisha tatuliwa, na kwa sasa tupo katika kituo hiki cha kupigia kura cha Mambrui, ambapo idadi ya wapiga kura bado ni ndogo mno ukiweza kulinganisha na siku za hapo awali. Ukiweza kuangalia katika sehemu hii kwa mfano kuweza kupigia kura, unaona kwamba tu ni waandishi wa habari pamoja na wale maafisa ama makarani wa tume ya IEBC na baadhi ya maajenti ambao wako hapa kuweza kufuatilia kutoka kwa karibu na wale ambao wanaweza wanafuatilia uchaguzi huu mdogo wa Magarini. Nimeweza kuona pia baadhi ya mashirika pia yakiwa hapa yakifuatilia kwa kina kuweza kuangazia kwamba kila kitu kishwari. Na kando na hayo pia tumeweza kuona pia baadhi ya wakazi wakifika hapa, lakini kwa uchache mno, na baadhi yao wakisema kwamba wameridhishwa na jinsi shughuli nzima inapoendelea. Hapa nilipo pia nimeona kuna bwana mmoja hapa. Tueleze, songa hapa karibu, tuambie wewe ni nani labda, alafu shughuli hii nzima unaiona namna gani kama mmoja ambao amekuwa akifuatilia matukio haya ya uchaguzi mdogo wa Magarini? Naam, asante. Kwa majina naitwa Walid Sketi na mimi ni accredited observer kutoka shirika la Vocal Africa. Kuanzia asubuhi tumeshuhudia zoezi ambalo limeanza kwa ule wakati mwafaka saa 12 kamili. Vituo vingi vilikuwa vimeweza kufunguliwa. Unfortunately numbers zimekuwa chini kulinganisha na zile idadi za wale wapigaji kura
ambao wameweza kusajiliwa katika vile vituo. Jambo lingine ni kwamba tumeona kuna political interference katika hili zoezi zima la upigaji kura. Tumeona wanasiasa wengi wakikita kambi nje ya vituo vya kupiga kura, jambo ambalo silo la kisheria ama linaloruhusika katika zoezi la upigaji kura. I think jambo lingine ambalo pia linatuvunja moyo ni kuona kwamba vurugu limeweza kushuhudiwa maeneo mbalimbali. I think kuna eneo la Marereni kulikuwa na vurugu ambapo mbunge Ken Chonga aliweza kufurushwa na baadhi ya supporters wa mgombaniaji fulani katika hichi kinyang'anyiro. Kwa hiyo IBC wamejitahidi upande wao kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Wale wenye kuelekeza watu katika kupiga kura. Jambo lingine ambalo pia nadhani ni changamoto, na hili ni jambo linafaa lishughulikiwe sana, ni ile voter education, kwa sababu tumeona sisi kama observers tukikaa pale, out of 5 people ambao wanaenda kupiga kura, wengi takriban 3 ama 4 wanasaidiwa katika kupiga kura. Kwa hiyo inamaanisha kwa voter education ni jambo ambalo linafaa litiliwe mkazo sana. Jambo lingine ambalo pia tumelishuhudia katika upigaji kura ni idadi ya vijana kujitokeza. Maeneo mingi tuliokwenda huko ndani ya maeneo ya Gongoni, Garashi, wengi ambao tumeona wanajitokeza ni wazee, akina mama. Kwa hiyo pia hilo ni jambo ambalo sisi kama observers ama wale wenye kuangalia hili zoezi zima tumeweza kulishuhudia. Naam. Na matarajio yako labda tunapoelekea kuanzia sasa hadi saa 11, unaona idadi inaweza kuongezeka? Inawezekana kuwa idadi inaweza kuongezeka given that leo ni Alhamisi na ni siku ya kazi. Labda watu wanapotoka makazini kuanzia mwendo wa saa 9 kuelekea saa 11, huenda idadi ikaongezeka. Pia vile vile tunatarajia labda zoezi hili litaweza kukamilika kwa haraka, na labda ile hisabu ya upigaji ya kuhesabu zile kura ambazo zimeweza kupigwa na matangazo kupeanwa itakuwa ni jambo linaweza kufanyika kwa haraka, kwa sababu hatuoni changamoto zozote za kiusafiri ama za hali ya anga, kwa sababu hali ya anga iko shwari kama unavyoona, hakuna mvua kali apart from eneo la Garashi. Nadhani kote kwingine hali iko sawa. Asante sana Walid Sketi kwa maana haya, na pia tukiweza kuangalia sasa katika masuala haya katika dakika 2-3 zilizopita, tumeona pia baadhi ya wapiga kura wakiweza kufika hapa wakiweza kufuatilia kwa karibu, kama huyo mmoja ni mmoja wa wapiga kura na anakwenda kutambuliwa na kile kifaa cha Kimskit, alafu pia ndio waweze kupewa kile kijikaratasi cha kupigia kura, alafu atakuwa anakuja katika hili sehemu ambapo ndio la siri la kuweza kupiga kura yake yeye mwenyewe. Akimaliza hapo ndio aweze basi kupiga kura na kuweza kukamilisha hatua hii. Na jinsi alivyoweza kusema, basi kuna baadhi ya wazee ambao labda wanahitaji kushughulikiwa. Mfano mzuri ni huu, pia unaweza kuona kuna nyanya pale amewasili akiwa na nafikiri ni mmoja jamaa yake pia kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kufuatilia kwa karibu na kuona kwamba amepiga kura jinsi moyo wake unavyotaka. Lakini akisema kusema masuala kama haya, tume ya IBC kusonga mbele ni muhimu sana waweze kuliangazia na waweze kuhakikisha kwamba wamepewa hamasa ili waweze kuhakikisha kwamba wamejipigia kura wao wenyewe ama kuelimishwa zaidi kuhusiana na masuala ya upigaji kura. Kwa hivyo ni hayo ndio masuala ambayo tunayafuatilia kwa sasa, na tutazidi basi kuwajuza watazamaji wetu wa Inooro TV kuhusiana na kinyang'anyiro cha Magarini, ambapo jumla ya wapiga kura 80,128 katika vituo 193 kwa sasa wanaendelea kupiga kura, na tume ya IBC imeshikilia kwamba kwa sasa kila kitu kishwari. Kulikuwa na sintofahamu wakati wa asubuhi, lakini wametatua, pamoja na baadhi ya wagombea pia wakielezea kuridhishwa kwao kutokana na baadhi ya tetesi kwamba baadhi ya maajenti ambao walikuwa hapa basi wameweza kuondolewa. Kwa hivyo ni swala nzima hili kuweza kuangalia katika muda unaofaa. Gona kueleza hapo mbele ni kwamba lazima tafika kwenye kile sehemu kijisanduku cha siri kuweza kupiga kura yake, atakapoweka tiki anapotaka yeye, ndipo basi atakuwa anakuja katika kijisanduku hiki kuweza kuona kuna baadhi ya wale ambao tayari wamekwisha kupiga kura. Alafu ukimaliza hapa basi utakuwa unaweka ule wino
kabla ya wewe kuondoka, ndiposa usiweze kurudi tena kusema kwamba umeweza kupiga kura kwa mara ya pili. Kwa hivyo ni taratibu ambazo zimewekwa na tume ya IEBC na tunafuatilia kwa karibu kwa kina. Unapoona basi ni baadhi tu ya wale maajenti wanaofika pale kuweza kumsaidia mmoja wa wapiga kura ili aweze kufanya uamuzi wake jinsi anavyotaka yeye, na kuwe na baadhi ya mashahidi ambao wako hapo. Na basi kufikia hapo sasa nafikiri tutaweza kukomea hapo, alafu tutaweza kuwajuza katika taarifa zetu za baadaye. Na kama unavyoona pia nikimalizia kwamba atakuja sasa, amekwisha fanya uamuzi wake mbele ya wale maajenti, ataweza kupiga kura yake na kuitumbukiza mle ndani. Hivyo basi ni maamuzi ya Magarini. Kadri wanavyozidi kuja ndivyo basi bivu na mbichi itakwenda kutambulika ifikiapo mida ya saa 11. Manake vituo vyote vilifunguliwa mwendo wa saa 12. Kwa hivyo tunataraji kwamba itakapofika saa 11 jioni basi mlango utakuwa umefungwa na kura kuanza kuhesabiwa rasmi. Na kuregesha studioni. Asante sana Francis kwa hiyo pande ya Magarini. Na mweroreri no toguthi na mbere na kurora miena itiganite ya bururi niguo kumenyithia maundu uria marathie na mbere, na no tugucarania na mwandiki itu makiria kuria mbere North Mwangi wa Maina uria wi handite sheba mwena ucio kuma muthenya wa mande nginyagia umuthi. No ihinda-ini riri guku studio ni turi na mugeni uria ukorwo gituteithiriria guthie na mbere na kwaririria cigie ithurano cia muthenya wa umuthi, ithurano iria ngwire ishiguciririe kana irahuranirwo miena 24 kana ishigo 24. Icio ni kuma kuri kwina kiturwa gia senator, kwina iturwa cia obunge, na oho ni kuri na iturwa cia MCA 17 irahuranirwo miena itiganite. Na kumenya na haha ngwenda kunyita ugeni wakiri Kinyua Machina. Ucio ni wakiri na ni ataukitwo ni maundu makikonainie na watho, koguo no okorwo agituteithiriria gukimenya mawatho ma githurano hamwe na mutaratara wa githurano. Wakiringa kunyita ugeni guku ceceni-ini ya Inooro TV. No anjiriria na kugeithia mwiroreri. Ni ngatho Kate. No kugeithia mwiroreri na oho utwanjiririe na gugututariria mutaratara ucio. Nundu wa mbere tukwenda kumenya tondu ihinda-ini riri tukinyite ithaa ria 5 na githurano giki ceceni kuma ihingurwo thinacara cia kiroko. Mirango ni toigwa mtalaki agitwira ati gugikinya 5 kana before thinacara ikinyite mirango itanyitwo ukorwo ihingitwo ceceni-ini itiganite. No tutariria mutaratara uyu tondu to guthie guthurana no gukiri na maundu mangi ma kurumirira niguo. Muthikiriria ndakugeithia muthenya wa muthi. Ni ngatho Kate ni kanya gaka gakwerethera muthikiriria maundu makonainie na by election kana githurano kia mwanya. Haria twanjagia maundu ma by election, watho ukoragwo ugite ati polling station yagire ukorwo ikihingurwo thinacara na yagire kuhingwo thaa 11. No o watho ucio ukauga okorwo kwina mundu haria line-ini thaa 11 cigikinya andu acio matiagire kuhingiririo. Koguo ni voting ka githurano ni githiaga na mbere nginya andu acio mauma line-ini thaa 11 makahota gwikia kura. Koguo no korwo ni thinacara fata othe makorwo ni marikitie gwikia kura ciao. Na tukiroraga wona marikia gwikia kura niki kirumagirira tondu ta thaa ici giki ti githurano gia president kira twetagira ta thiku ithatu niguo tukiigue maumirira kana undu ta ucio. Giki kia obunge na wadi tugweterera mathaa maigana atia kana thiku cigana atia niguo tuikorwo tugitangathirwo muhotani? Ni kuringanaga na wadi kana constituency. No wadi ni urona gutikoragwo na andu ingi muno a wadi. Koguo watho ukoragwo ugite ati mundu wa mwisho arikia gwikia kura niho riu cianjagia gutarwo. Koguo muno wonaga maundu macio announce ka makitangathwo muthenya ucio ungi. Ni etha mathaa makorwo makinyanire maria magutara kura icio. No thiko ici tondu twina nyamu ici cietagwo KIMS kit na electronic transmission of results. Maundu macio ni mahotaga kumenyekana ona utuko. Ona ukinya kindu ta thaa 6 rimwe no iguaga kwina declaration. Tondu maundu macio makoragwo me systematic muno. To kwina form iria ihuragio. Okorwo riu turauga turari uhoro wa wadi.
presiding officer niwe wihuragia area form etagwo form 36 tondu 35 ni ya bunge no riu ya kiria 35 ni ya MP 36 ni ya MCA. Okay. Koguo kwina 35A na 36A. Riu ya mubunge ni 35A. Koguo uria guthiaga ni ati iyo niyo the primary form na niyo presiding officer aihuragia kuma haria polling station. Yaihurio aga transmit nyamu icio kuri tallying center area ya constituency riu kuria cikanyitwo no ni returning officer wa constituency. Hau niho ituranagirwo ciothe. Hau niho ituranagirwo. Na riu oko ni constituency ni 35B. 35B riu ikoragwo ikionania maundu maria 35A ici ciothe ciaturanirwo riu cigekatia cigekirwo haria 35B kana okorwo ni MCA 36B. No kindu kiria gia bata gia kumenya na maundu maya ni maciritwo nginya igoti-ini ni ati returning officer ndagicenjia maundu maria mandikitwo results iria atumirwo ni presiding officer kuma kuria polling station. Na hau atariria IBC mena gibarua kinene na ukirora commissioner aria mararugamirira IBC ihinda-ini riri nirio ni gibarua kio kia mbere kiria andu magukorwo makimathimana nakio. We kuringana nawe uri urona maundu ma magithie na mbere kumoriria ithurano ici cianjiriirie uria campaign maraikorwo makihandu kana makirora maundu macio nurona ta maukorwo na wigiririki gugithie gabere? Wigiririki ket tutingimenya uhoro waguo nginya ithurano icio ciekwo na tuone uria reaction iria cigukorwo ho na nitwe ateti ni makoragwo na maundu maingi kwina aria marega gwitikira ni macindwo ona iria election iria koragwo free and fair no eketwaje tuge ati na nitwaritio haha ndeto ici cia IBC ukirora Kriegler Commission iria ya thondeketwo hindi iria thutha wa post election violence ya 2007 na mwaka wa 2008 neugire ati kana kwari na proposal ati IBC ni agire gukorwo igikara miaka iganona iga constitute ni etha ikahota kugia experience commission ikahota gukorwo na experience yo ya gutwarithia ithurano. Ino itu ni rona commission irekerirwo mathaa manyihite muno manginya githurano kiria kinene. Koguo no nginya ni maundu maria na githungu twitaga wait and see. No nginya tweterere tuone uria magutwarithia by election ino. No o niguo undu twitaga litmus test. By election ici cirekwo kundu gwiciria kundu 20 na kindu 24 na hena senatorial hena MP hena MCA koguo ino ni test njega ni kutotithia tumenye atiriri haria mbere maundu magakorwo mahana atia no na commission ni gukorwo ina experience ya kumenya ati riu ici nicio challenges changamoto maya nimo maundu ino niyo mihinga ikoragwo kuo hindi-ini ya by election na election in general. Niwega wega hau ati giki ni kigeranio kiega gia kuona uria maundu makorwo na hau kabere na twarora ni turona kumwe kureyumiria ngucanio kumwe tukona andu magitharikirwo gwe kundu tona nginya ngari igicinwo irerikana ni ya umwe wa ahuraniri agiturwa nurona ta guthie gabere ta turarumirira njira iria yagirire na makiria kuona giki ni githurano kinini na tutigaritie thi wa miaka iri tutabanie githurano kinene ni turorete njira iria yagirire ta bururi. Girora kuria mbere maundu maria maratwikaga ni kurari na bribery ka uguo niguo kurerikanaga ngirora maundu macio ma bribery ka kwirwo ati mbeca nyingi muno ni ciraitangirwo ku ni thirikari yo ni allegation tutiwe no ingirora hau ucoke ndore kuria Narok na uria kurahanikire kuria kwa muthuri wetagwo Masikonde ucio wagwetwo riu violence rera ari kuo coke tuthie na kuria Malava kurari na muthuri urahurirwo muno dirona ta iyo ari sign njega ati maundu ni marathie wega tondu violence yo ni koragwo igicungiriria ati
maya maundu marathi na mbere ti mega, maundu ti smooth tondu tuga election ndianjagia haria ballot-ini. Election yanjagia hindi ya campaign. Nikio tugaga ati election ni process, ni gathabari karia twitaga gathabari. Koguo ngirora maundu macio makoretwo magithii na mbere, ndingiuga ati no muthi no ndaigua ati kuria Homa Bay kuria Kasipul ningi kuma na ngucanio. Iyo ti sign njega ati nturorete tondu maita maingi by election ni tuonagio ria gugathii hindi ya githurano kinene kana igatuonia maundu maria magire gwikwo ni etha gutigakorwo na ndeto ta icio election-ini. Ko ndingiuga ati ni turathii wega based on maundu macio tuonete na ona maria tuona na o haha tabarira-ini no na area field reporters. Thank you. Na mwiroreri tukiaragia icio cia ngui iria iragithii na mbere kwiyumiria kana iria irakionekana na nituguthii na kuria mwena wa Malava turore uria maundu marathii na mbere tondu turatariria ati ni gukorwo ukiyumiria thogothogo mwena ucio mwena wa Manyonde wadi-ini ya Butali Tegulo. Iyo ni kaunti-ini ya Kakamega na ni thutha wa ngari ya muthemba wa Toyota Prado iria kuratuika yuma muthafara-ini wa muhuraniri wa giturwa kia Malava na kiama kia DAPK niwe Seth Panyako kumudio mwaki ni nyanake. Na kurerekana ati mihango ya uthuthuria ni kianjiriire ndugo ukimenya niki kirathii na mbere na toguo rakiyondera hau icio no imwe cia mbica iria iragithii na mbere gutumwo guku kuria ni wakiona kwi ngari ikorirwo ikigurwo na mahiga na oho ni kuri na ngari imundirio mwaki ni eno. Ni tukorwo tugithikiriria ni mariku magokorwo magithii na mbere na kutondu Eugene Wamalwa uria niwe mutongoria wa kiama kia DAPK ni mamweno ucio na ni akorirwo akirekereria ndumiriri yake. Ni tuthikiririe uria akorirwo akiuga. There was no police. Matete police station said they had no vehicle. The vehicle had gone to Malava. When I called the county commandant, she told me she's intervening. The first one I called, she took it lightly. She didn't intervene. I wrote her message. She refused to read my call. I wrote her message, then she called back. I asked her, I'm just calling you to report that I'm under attack and you disconnect my call. Then we left, of course. We had to find a way out. But I can assure you that a person who attacks your driver, your personal driver, injures him, is a person who is coming after your life. I have no drivers speaking today. My driver has been grievously injured. I have many of my employees who work at the hotel. 10 so far we have seen. One is still in theater as we talk. They have been grievously injured. One of the victims of this attack had his intestines actually torn out. As we left Webuye Sub-County Hospital, he was in theater, and he's not out of danger yet. Would want to request you that you accompany us there, and we also would like you as the media, as our key partners, free media being the cornerstone of our democracy, to know that our democracy is facing its darkest hour of peril. And you, the media, can actually defend our democracy by exposing all electoral malpractices. One of those under Article 81 of our Constitution that undermines free and fair elections is violence. The other malpractice is, of course, voter bribery. And the third, which is a tool that this regime is employing, is ballot stuffing. We did realize yesterday that we had quite a number of ballots that are unaccounted for because the serialization of the over 800,000 ballots printed in Greece was tampered with. They did not allow us as participants in this electoral process to inspect and to verify these ballots, which was a grievous omission by IEBC. And we do know that the serialization has quite a number that are unaccounted for in terms of ballots. These ballots, 10,000 have been imported into Malava constituency.
We are aware another 10,000 has been imported to Magarini, and 15,000 has been imported into Mbeere North. The tool of violence, the violence visited on our candidate directly, is meant to create the environment, conducive environment for voter staffing and voter suppression. We want to urge all our supporters across the country, from Magarini to Mbeere to Malava, to come out. The only way we can defeat this system is by coming out in large numbers. We have over 90,000 registered voters in Malava. So even if they cast 10,000 ballots that are not for the people of Malava, and the people of Malava come out in large numbers, we shall overwhelm them. Na mwaroreri aku ni mwena wa Malava hau ni hau kafere kuria mutongoria wa kiama kia DAP Eugene Wamalwa au korwa kirekereria ndemereri yake na no akigwa uge wake kuria arakiuga ni kuma na njama kana ni gukire na njama ya gukungia kana kuingiria kura cia maheni na no ni uhoro uguthie na mbere kurorwo na ni uhoro agugiciria maafitha a borithi maragitigirira ati ni maraikia maitho mwena ucio niguo gutigirira ceceni ciothe mihango ino iratafanio na njira ya oma na waragania na ihinda-ini riri tukiumana ku mwena wa Malava tukurora guku kaunti-ini ya Nairobi kuria mwena wa Kariobangi North kuria mwandiki witu Sam Njuguna atinda kuma mathaa ma kiroko ehurite Sheba niwo tutaririe ria maundu marathie na mbere. Sam, tutaririe weko ihinda-ini riri na oho tutaririe mihango ino ya wikia wa kura irathie atia na kana aikia a kura ni marakiyumiria na njira nene. Thengio muno Kate Muthoni na ni motoguo wa gitariria thiite na mbere na kuhura kambi thiini wa wodi ino ya Kariobangi ya Rugongo na kuma mathaini ma kiroko tukiambiririe thiini wa giceceni kia wikiria wa kura kia Marura Primary twagicoka twagithie nginyagia giceceni kinene kiria kirikorwo nikio kia wonganiriria wa kura kana nikio kia Tallying Center nikio kia Our Lady of Fatima Secondary School na twagicoka twagithie giceceni kingi kia wikiria wa kura gia Kariobangi North na thiini wa giceceni icio ciothe mihango ya wikia wa kura iragithie na mbere hata na mihinga oro yothe na kuria gukinyiria ihinda riri ahitahitaniria tatu gatagati-ini ka othe 16 aria maragikinyotera giturwa giki kia MCA nio tukionete magikirikitie guikia kura gukinyiria ndagika ino muhitahitaniri wa kiama kia DCP David Wanyoike muhitahitaniri wa kiama kia ODM niwe Michael Ouma orodumwe na muhitahitaniri kiumbe acio nio tuonete kwa ihinda ria magigikia kura nao maragikiuga mihango ino niragithie na mbere wega indi amwe ao magakiuga kuri na mihango iragithie na mbere maragigikwa ya gukorwo ya gwithoga ithurano indi ni ndeto tugukorwo tugikirumanira nacio gutigirira ati ne twamenyithia mwirori wa ceceni ya Inoro TV indi undu ungi mundu gwitwo Kate ni ati ugiteri ni ugacirithitio na njira nene na no nyende mundu gwitwo muhuri wakwa wa bica Karuga atuonie uria maafitha borithi makihandite mwena uyu gutigirira ati ni makorwo magikigacirithia ugiteri mwena uyu acio rona ni maafitha borithi magikirikitie kuhura kana makikiri Sheba mwena uyu na maragigitigirira mundu oro wothe wagikirikia guikia kura ni agikorwo agikiuma thiini wa giceceni kia wikia wa kura agikiinuke na thina mbere na mihango yake ya oro muthenya magikiuga guku maretikiria o aria hihi magigitikiritio nio magigitagwo ma agent na kwa ndagika imwe tu ndikire na umwe wa aria magigitagwo election observers kana eroreri a ithurano ici gukorwo nginyitana nake atwire kuma rucini ri mihango ino onire ihana atia ni rathie na mbere na njira ihana atia. Karibu sana hapa Inoro TV, labda ningependa ujitambulishe kwa majina na utueleze shughuli yako ni gani hapa siku ya leo. Asante sana. Kwa majina naitwa Victor Nyongesa. Mimi ndio mwenyekiti wa kikundi cha Observers ILOG Election Observation Group hapa Kenya. Na leo tuko hapa hivi kuangalia jinsi elections zinaendelea. Tuko hapa hivi Marura Primary School, tumetoka Kariobangi North Primary School. Na so far tumeona kuwa kuna low turnout, watu hawajajitokeza kwa wingi kupiga kura. Na pia venye tumeweza tu kutembea na kuongea na wahudumu wa IBC na afisa wa polisi, tumeweza kushuhudia kesi moja ambayo kijana alishikwa kwa sababu alikuwa anapiga picha katika kituo cha kupiga kura. But so far tumeona ni my concern ni kuna low turnout, na I hope wananchi wa Kenya wenye wanatoka katika eneo hili watajitokeza kwa wingi waweze kuja kupiga kura. Masaa yanaenda, but
tuna hope kuwa watakuja kupiga kura. Yes. Labda katika uchunguzi wenu ama katika shughuli zenu za uangalizi wa hafla hii ya upigaji kura katika eneo hili, je, kuna visa vyovyote ambavyo mmeweza kuviona vya ukiukaji wa zile sheria za uchaguzi? Venye nimesema, so far tumeona tu kesi moja ya kijana ambaye alijaribu kupiga picha katika kituo, but kijana huyo alichukuliwa na afisa wa polisi. Of course that iligeuka kanuni na sheria ya nchi hii, but so far hatujaweza kuona kesi ingine, but tunaendelea kuobserve. By jioni tutakuwa na a strong report ama kesi kadhaa za kuweza kuambia wananchi wa maeneo haya. Yes. Naam, shukrani sana kwa wakati wako hapa Inoro TV. Nĩ mahakĩte mũthoni nĩ wagĩkĩigua ũcio nĩ ũmwe wa eroreri a ithurano kuma gĩkundi-inĩ kĩa ILOG, na nĩ wagĩkĩigua gĩkiuga gũkinyĩria rĩu o magĩkĩrĩkĩtie gũgĩkĩra mũkonde kana gũgĩkĩra kesi ĩmwe kana ũndũ ũmwe wa gwĩkorwo gũkĩrĩ na gĩko kĩa wagarari wa ithurano kũrĩa mwanake ũmwe agĩkorirwo agĩgĩikio ngono. Ona hau mbere nĩ tũgũkoretwo twamenyithio nĩ maabitha a borithi gũkĩrĩ na mũirĩtu ũmwe ũgĩkorirwo agĩgĩikio ngono, agĩgĩkwĩrwo na agĩgĩkorwo agĩkĩagarara mawatho ma ithurano, ĩndĩ agĩkorwo agĩgĩtwarwo thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Pangani. Ĩndĩ nĩ ndeto tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra nayo, na kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ĩno tũtingiuga kana tũngiuga ĩrathiĩ na mbere ũũ wega, tiga namba nini mũno ya aikia a kura arĩa mathiĩte na mbere na gũkĩyumĩria gũkinyiria ihinda rĩrĩ. Ĩndĩ tũgakĩhoka o ũrĩa mathaa maragĩgĩthiĩ, kuona iceceni cia ũikia wa kura igĩkĩhingwo mathaa-inĩ ma thaa 11, tũgũkĩhoka atĩ mathaa marĩa maragĩgĩũka nĩ gũgĩkorwo na andũ magĩkĩrĩkĩtie gũkĩyumĩria. No rĩngĩ gũkĩririkania mwĩroreri witũ wa ceceni Inoro TV nĩ atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Kariobangi ya Rũgongo kana wodi ĩno ya Kariobangi ya Rũgongo nĩ gĩthurano kĩa MCA kũrĩa maragĩetha MCA wao thutha wa ũrĩa wagĩkĩrĩ MCA wa wodi ĩno nĩwe Joel Munuve gũkĩhurũka mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ, na agĩkĩrĩ mũhũrani kana akĩrĩ independent candidate kana ndarĩ na kĩama oro gĩothe. Na thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩkĩgucĩrĩirie ahĩtahĩtanĩri 16, 14 magĩkĩrĩ magĩritanĩtie na ciama itiganĩte, nao erĩ marĩ nĩ arĩa merũgamĩtie kĩũmbe. Kwa ũguo kwa ihinda rĩrĩ ngwamba gũcokia mwaro kũrĩa mwena wa kerĩ wa studio, na niĩ thiĩ na mbere na gũkĩhungura thĩinĩ wa iceceni 4 kana nĩcio cigĩtagwo polling centers, oro ũndũ ũmwe na iceceni 38 ciothe iria ciragĩgĩtabanĩrio mĩhang'o ya wĩikia wa kura, nĩgetha gũkĩmenyithia mwĩrori wa Inoro TV ũrĩa maũndũ magĩgĩikaire. Kĩti Mũthoni ũtangĩkorwo na kĩũria no kũhũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio, na handũ-inĩ ha Inoro TV niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Kate. Thengio muno Sam, nĩtũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya nĩguo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maya marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Na mwĩroreri no tũgũkorwo tũkĩrora mĩena ĩngĩ ya bũrũri kũrĩa ngwĩrire andĩki a mohoro marathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mohoro kana ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Na no ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini, nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na ngũririkania gũkũ thĩinĩ wa studio tũrĩ na wakiri Kĩnyua Macina, na oho nĩ tũrĩ na James Mũnene, ũcio nĩ mũtaaramu wa mwatha ndire o hamwe na utongoria. Nĩtũgũkorwo tũgĩcoka nao tũthiĩ na mbere na ndereti. No nyende gũkũngũĩra mĩaka ĩno 10 ngiuga nĩ thengio mũno nĩ andũ arĩa macabaga irio tũnduraga gũkũ Inoro Newsroom. Twaruga irio na nĩcio news mbere harĩ anchors arĩa macabaga irio kũrĩ mwĩroreri. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ tiganeo na tigane image yao tũtingĩre harĩa tũrĩ, no nao arugi a irio ambao nĩ reporters, na ngamacokeria ngatho mũno. Na reporters acio othe nĩ makoragwo na timu ĩrĩa ĩthũrimaga mohoro, my editors. Thank you very much for what we've done for the last 10 years. Na ngacokeria ngatho mũno correspondents aitũ kũrĩa ground, nĩo matumaga hĩndĩ ciothe mwĩrori ena kaũndũ nĩ ahotaga gũkinyĩra Thuku Kĩrĩnyaga, agakinyĩra Mbogo kũrĩa Nyĩrĩ, agakinyĩra Werũ Gatũndũ, agakinyĩra Mandi kũrĩa Mombatha. All our correspondents, thank you very much. Wĩra wa mkondo mũkĩruta na tũkinyĩre We know times are tough.
tough. So, save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Watwekete kihonia thina witu tanoneka gogetura ndwiri rigagirira ingatiare aku ringataga wagi no amukira rwimbo ruru rwakwa Monyamarori rutwike skiza tune thini wa thimo yaku hihinya *860 *411# na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. Miaka 10 tura celebrate birthday ya Inoro. Inyuothe haria murima fans aitu aria othe makoretwo makiwalk na ithu thabari ino yothe ya Inoro TV twihaga kuga thank you very very much. Ni mwitwiroreire kondu guothe bururi uyu na nginya nanja. Please receive our gratitude. Ni wega muno tondu korwo ti inyui maundu maya mothe twikaga guku TV-ini atigiri bata tungikorwo tukirorera o twika aca kogo kuma kuri ni mutumia wa governor na ni ukiwe mutumia wa governor not a governor ni dauga ni wega muno to all our fans across Kenya and the world. Happy 10th birthday Inoro TV. Grow and grow and grow. Ginya to celebrate even 100 years. Happy birthday. Inoro TV. Itago kokumago. Inoro TV. Itago kokumago. Hidino turakugwira miaka 10 ni ngwenda gukwirira we wi mwiroreri witu ati ni uguthi na mbere na kuona maundu mega makiria na we urahura biashara onawe ni tukenete ni uguo tunyitete mbaru na ni tuguthi na mbere na kuonjorithania na ni tuguthi na mbere na kurutithania wira kinya riria haria mahinda maria Ngai agutuhe na mwaria marutaga wira station ino ni tukumacokeria ngatho tondu ni kuri andu aingi muno marutaga na guku by the scenes matonekaga na matakamenyeka tondu matiuka mbere ya screen ona mo ni tugite ni ngatho muno tondu tiganio tutigiri ha turi tutigikoretwo na mbica njega tutigikoretwo na mugambo mwega turi o thabari-ini na no tuthongete na ni tugukinya tungithi tunyitanite uguo ni mwinyungu ni ya mahiga matatu hari we mwiroreri hari we mwonjoria na ithu turi kambuni ino ya Royal Media na muno Inoro TV twagira nyungu iyo kiria kingikigirie hieri niki ni ndigukiona
ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere guikara mitambo-ini tugithi na mbere ukurehera umemerekia wa mwanya wa muthenya wa umuthi kuria turathie na mbere kumurika ithurano nini iratafanio icigo 24 na ni ithurano ari hamwe na kimwe gia senator ithathatu cia ubunge o hamwe na 17 cia MCA amiena itiganite no tuguthi na mbere guikia maitho kuria mihango ino ya wikia wa kura irathie na mbere no na ukiri uguo guku studio no tukiri na ageni agututeithiriria guthathaura uhoro wigie ithurano ici na njira igwete na ihinda-ini riri ndenda kunyita ogeni James Munene uria ni muthathauri wa mwathanire o hamwe na utongoria na kuona ni mundu taukitwo ni maundu megie utongoria o hamwe no teti James no twanjiririe na ukwanjirie na kugeithia mwiroreri na o tutaririe niki hihi githurano giki ni githurano kinini no kironekana tari kigeranio kinene kuri thirikari o hamwe na mungethaniro. Thengi muno Kate, thengi muno ni kuhe kanya kau nigetha hote kugeithia eroreri na thikiriria hamarito makwa njitagwo James Munene wa thuku nyumite kuri itura ria Ruisabu na ndakena muno ni kuhe nafasi ino nigetha hote kwaraniria na akenya wenzangu na mbeu njithi aria turi arika rimwe na aria akuru aciari aitu nigetha tuhote guthathaura maria megie utongoria thiini wa bururi uyu na ni uroria kiuria kiega muno ukoria niki kiratuma kihiana tari kigeranio ti nikihiana tari kigeranio giki ni kigeranio hari thirikari na hari opposition no muno ni kigeranio hari muingi ungi compare kana uririkane last year ni kurari na mirurungano irari kuo na andu ni maugaga ni marenda gucenjia wathani uguo ihinda-ini riri ni kigeranio bado kuri o muingi nigetha mahote kumenya niki marenda thiini wa utongoria tondu njukaniriro icio urona ciekuo muno stiumite kwi muingi cirehetwo ni aria mareita thiini wa opposition na aria mareita me mwena wa thirikari no muingi guo mwenyewe niguo njugaga muingi ni ukoragwo wina thayo muingi muno tondu ni ngoretwo kampite kuria mwena wa Mbere North na no ngwire uma kuma ngoro-ini ya Akenya ni mendete thayo muno no andu aria marehete ngahiha ici ciothe ni aria me thirikari ni makienda kuonania masosi ciao cia uria mundu akiuga ni mimi kusema na aria me opposition makienda kuonania uria makire na uge no muingi guo mwenyewe ungirora ungithikiriria kuma kuri muingi ni marakwira andu aya ni mareheire funjo nyingi muno tondu ni maramenya kiria marenda magacoka makama feed na information iria matangienda gukorwo nicio ciratuma mathurane mathie thiini wa ithurano tondu kiria gitumaga andu mathurane ni njugaga kaingi na ungithikiriria andu aingi ni tondu wa maendeleo na tungikorwo tutiraria uhoro wa ideas twambie kwambia uhoro wa personalities hau niho siasa cithukagira na nikio rona andu makiambia gukanirira makambia kuga ni mwena na mwena uyu riu uhoro wa ideas no ngirora taru siasa iria cirathakagwo previously ni ukuona gutiri mundu uraragia uhoro wa mundu na aria mararugama wenyewe ni maraga time ya ku express kuri andu aria marenda kumathura riu ukeyuria tungithie na mbere na ngahiha ici ri uguo at the end of the day tutirathura mundu ni tondu wa kiria augite ni agwika turathura mundu ni tondu mwena uriku kana niki enakio niki ahete andu na ti andu othe tondu ni andu anini muno makiamukagira mahaki macio ma mbeca kuma gwi thirikari na kuma kwi mungethaniro no andu raia wenyewe ni andu mendete thayo muno marenda githurano kina waragania githurano gitari na ngahiha no gigacoka giakaingirirwo ni ateti kana andu aria tugaga ni andu matendete andu tondu mamenyaga iyo niyo njira ya ku drive division thiini wa community na andu makaga mwerekera at the end of the day ugakora andu kiria kiratuma macagurane kana andu aria maraumira thiini wa guthurana tondu no ngirora thaici ni turona percentage ya andu aria maraumira thiini wa guthurana ni andu anini muno uguo ni andu aria maybe interest ciao already ni catered for no aria tungiuga ni wajiko wa kawaida ni araremo ni kumira tondu ni araigua hau hatire na interest ciakwa na no bado mundu ucio baadaye no yo coka kunegena akiugaga ndathurire mundu muru kana ni ndia caguranire tondu ndonire githurano kiu gitia representire kiria ni ndendaga uguo githurano ni process nene otorio maraga judge maraga ugaga githurano ni process na tondu angikorwo raia ndigwitikira kuhusika thiini wa process uguo ni kuga at the end of the day turikoragwo na ngahiha ungiririkana tondu nikio twathire igoti-ini guthio Supreme Court gwathirwo Supreme Court tondu andu ni magire kuiganira na aria akenya aria maraigua ni marenda utongoria mwega ri makaremwo ni kwiyaria tondu ni ndagicokera muno ngauga thiini wa utongoria andu ariega ni makoo mari
aingĩ muno na aria oru ni makoragwo mari anini muno no aria oru makoragwo na kanua kaingĩ muno makoragwo na inegene rĩingĩ maga suppress voice ya andũ aria akiri ega ũguo at the end of the day wakora andũ aria oru nĩo maratongoria tondũ kanua kao nĩ kaingĩ nĩ kahotete andũ aria aingĩ matarĩ na voice. Aya koguo no tutarire hi kuringana nawe nurona taguo kokwo ateti kuraingirira na gugacungiriria ngui tondu ni tona riboti nyingi kundu kumwe ngui iracungiriria no wakiuga Mukenya ni mundu wendete thayo nona tateti aya ona makiuga marathi guteithiriria kwendia sera kana kwendia kioneki ta maracungirira ngui na oho uyu ndu uhuana atia hari rucio rwa bururi tondu ni nguritie wakiri hau kabere giki no githurano kinini tu tuina gibarua kingi kinene ni gia githurano gia 2027 rucio rwa bururi ruhuana atia gwoka ni mehaririria na uhamwe na kuhura kampeni undu ria ngigucokeria kiti ngiuga uhoro wa mehaririria megi ithurano tutifatie gutigira IBC iriyo nyene peke yake kana tutigire thirikari kana aria memung'ethaniro a Kenya ni ihinda ritũ twambe tumenye atĩ gĩthurano ni uhoro wa ũtongoria wa bũrũri na the moment twarega go participate thĩinĩ wa meharĩrĩria ma ithurano nĩ tũcokaga kũnegena mũno tũkiugaga atĩ to tweciragia nĩ ũgũcagũrwo no andũ mangĩtĩkĩra gũtuĩka go participate kuma kĩambĩrĩria gwatangathwo rĩu nĩ tũrathiĩ elections iria twerekeire cia 2027 mundu uria marenda gucagura matembe nake thabari matigeterere mundu uria ugoka last minute matembe na mundu thabari tondu ngukwira kiti taru we nju ni mukoragwo na kiama kianyu kiria maybe gia tumia kana kia rutia wira gutire hindi muruti wa wira ngiuke mugeni muthenya ucio na mukombithie mbeca mwiciria ati ni agacokia mundu ucio angicoka gatagati-ini athie ore kana athie uria guguthiire ni nyu mugacoka kurira na noguo kiria riu hau ni horo wa mehaririria thiini wa utongoria uria turacaria andu ni mafatie kugia na ihinda ria kugia na nafasi ya kumenya mundu urenda gutwakirisha ri tutembete nake thabari ihana atia mundu uyu ni mwihokeku ni mundu tungihokera utongoria ni mundu tungihokera mbeca citu ni mundu tungihokera agathia kamiki watho thiini wa bunge tondu maundu macio mangiaga uguo ni kuga andu matirehaririria mareciria githurano ni it's an event ya kwattend muthenya ucio no uhoro wa utongoria it's not an event it's a process na jani andu magwitikira metikire mathie thabari iyo nigetha rucio rwitu rwa bururi uyu ugacenjia ni ungirora taru turario horo wa ciama iria igire ciraro kana turario horo wa mung'ethaniro na thirikari no ithuĩ twĩtaraia gũtirĩ mũndũ ũratũrepresent tondu ga voice gaitu ni turauga turi athingu muno tutikwenda kuhaku macuru ni tondu wa siasa no turathinga muno tukariganirwo atiriri Ngai ni atuhete mweke wa gucenjia bururi uyu uguo na ithu no nginya twambie kwĩharĩrĩria o gatene o uria tungihota na niguo njira ni tondu ni njiraga andu kuria tondu kuria nyumite kuria Roysabu ni njiraga andu tutigeterere ihinda riri ria mwisho ati andu maume kihiri niguo turambia kurora no mweru no muiru no smairaga wega no tasmairaga wega no na ngari nene no na ngari nini macio ti meharĩrĩria icio ni emotions na no cio citutwarithitie nginya haha andu mangitikira ku reduce emotions matige kuroraga mundu ni uriku wi muthaka kana ni uriku muraihu munini kana uria wina mbeca nyingi marore track record ya mundu na mundu ucio gathabari karia matembete nake ri kahiana atia tondu macio nimo meharĩrĩria ti meharĩrĩria ti muthenya ucio atwa ithurano taru umuthi kwina ithurano macio timo meharĩrĩria maya ni maciaro ma maundu maria makoretwo magithie on the ground taru ndi kuria mbere ni ndiraroraga ngona andu uria merinde guthurana no taru ndaumire ira hwaini ndeigua andu makiuga na nie ndiretigira guthie guthurana tondu ndiretigira gutigana korwo na ngui riu ukacoka ukeyuria agikorwo andu ni maretigira guthie guthurana ri andu acio ni kuga matiari prepared ni candidate wa muthemba uri kurenda marenda ama represent ni maragire ihinda riu ria gukorwo ya kuvet candidate wao na hau mararega kumira nigetha mundu eyonanie mundu uria wina kioneki nigetha nake arugame enderia andu kioneki tondu andu ni mendete kioneki njega no mbeca nacio ciagioka thiini wa siasa andu magaita kioneki kiu magagicagura mbeca haya thank you wakirito guka kuri we turore hihi nurona ta githurano giki ukorwo na mururumo wa kuguciriria andu ethi niguo meyandike tondu ni makoretwo magiteta muno no indi warora guka ni kuyandikithia mihango ya IBC ya kuyandikithia aikia kuru eru andu ethi matikoretwo makiyumiria ona muthenya wa muthi twakirora kuria andu ingi turona ni andu maikangitie
tumiaka nona ta githurano giki kuhe andu ethi push yo ya gukorwo makiyumiria niguo magagithura atongoria aria marenda. Kit maundu ma by election historically kana kuma tene by election citikoragwo na kaithurano ici nini citikoragwo na turnout nene cikoragwo na turnout nini muno koguo ucio ni undu wagire gucenjia no riu tugithie hari kiuria kiu giaku giko naini na mbeu njithire hau naho ni tukoretwo na gathina tondu rimwe tari mbeu njithi no maigue thirikari ndimatwarithagia wega kana makaigua me kiria twitaga na githungu disillusion kana makaigua makuite ngoro ati ona mangithura ngania gutiri kindu gigucenjia tondu andu maturaga mathuranaga na miturire irathi na mbere okurituha koguo no tukorwo na mwihoko ucio ati andu ethi ni makuhota kwiyumiria na njira nene na hihi kuringana uria githurano giki kinini kana ithurano ici nini ciguthie ni magukorwo na motivation iyo ya gukorwo ni makeyumagiria gwikia kura no maundu ma kura reke tuge maundu ma mundu kuigua nerenda guthie guthurana ni makoragwo mundu ni akoragwo akigua ka andu ni makoragwo makigua makiguciririo kumira guthurana riria maramenya ati ucio turathie guthura ni mundu ukurehe change kana ni akurehe ugaruruku wa miturire no agiko ni marona hihi ona candidates aria marakorwo ho hihi uyu no kurumanaga uria nake akoragwo akirete ki gutire undu augaga ungi nake ona akiaria ndaugaga nie ndatwika MP ngacenjia miturire ya andu akwa no koguo hau no nginya hathingatwo na riu hau ni haria tuga na muingi onaguo ni ucokagirio mubira ukirwo ati andu aya atano mangioka meyumirie inywe ni inywe mwena hinya wa guthura mundu uria wina kioneki kiega kana uria urendia sera njega tondu acio na tuthuraga magoka magatu disappoint kana magatuguithia ithuĩ no ithuĩ tukorwo tumathurĩte na amwe ona tugetikira mbeca ciao tukona uyu ni ararehe mbeca nyingi kana ona mbere atuike muteti uria elected kana uthuritwo ni okaga kanitha karuta mbeca kana ona ukaigua kwina ciana cia ndigwa ateithagia riu no nginya priority ya ona uria urathura necenjie akorwo ati ni aramenya wira wa MP ni uriku wira wa MCA ni uriku totari wira wa MP tukiaria ma wira wa MP tiguthie constituency agithiurukaga akiroraga ni nyumba iriku irengeria mai ni mafati no urafatara mafati meru kana maundu ta macio na nikiona gukoretwo na masira maingi manginya NGCDF yenyewe na ni njui kiu ni kiuria gikoragwo kana ni uhoro ukoragwo wina emotions nyingi muno no tungimenya wira wa kiria MP tumenye wira wa MCA tumenye ati MP ona maita maingi okone ta wa kuria gwitu Nyeri tutiagire gukorwo tukimuona Nyeri umani ati twagire gukorwo tukimuona Nairobi nayo niyo andu matenda kuigua ati MP wira wake wagire gukorwo wi kuria bunge akorwo no korwo ni lobbying areka akauga ati haria hena bara itagwo hena bara ya kuria constituency yakwa itari yarika agire gukorwo impact yake iraiguika Nairobi andu akuria gwake maiguage ati ni turakirwo bara no gwakirwo bara ti kuga ati ni urona MP waku hindi ciothe ati okorwo ni mathiko okorwo ni kiria okorwo ni andu marahikania ati hau riu maundu macio tungihota kumarora uguo ona githura ni tugukona change ya andu aria turathura na tugukorwo tukigua ni turenda guthie polling station muno tondu ha hena andu atatu na aya atatu o mundu ena uria arauga na nikio ona atari mabururi mangi nionaga mundu akirwo uyu ni democratic socialist ona akirerwo ni capitalist venture capitalist ukaigua uyu akoragwo mwena wa urio no uyu akoragwo mwena wa
motho ye siasa ni etho kamenya atiriri nie ndathura munene ni democratic socialist koguo ni akaroraga muno maundu ma andu aria me kuria thi na uria agwika atia akumatwara makorwo na maisha mega ndathura Kate ni ndamenya uria ni capitalist uria nake ndathura Kate ndaruta wira kio giakwa ni kireri wandagwo na no hote gutonga kuringana kio kiria ndirekira wira-ini wakwa koguo uraiga he bata muingi kumenya atongoria aria urathura mundu amenyage atiriri haha hena uyu ararugama no irumia koragwo nacio tutingimuthura na tungianjia siasa citu cikorwo guo mundu ucio na ndangithiaga kuraihu ona kiama gitingimuhe nomination tondu ona ana siasa ni maramenya niguo muingi urenda muingi urenda mabara muingi urenda macukuru muingi urenda mawira riu ukona politicians kana ateti ni marikoragwo macipite address yao kuri andu kuringana na kiria maramahe ni etha wathura kindu kauga gia ticket dararora maundu ma muthini angaki to Kate nyaugire ni haha ni dirama kohoro wa muthini ndirenda andu othe marute wira no korwo muthini nya kuruta wira nya guto nake munene athurwo andu mamenyage atiriri mushara wakwa ndiratinio 50% ugathie guteithia maundu mangi tondu uguo niguo munene augire uguo niguo icio nicio siasa ciake macio ni maundu ni etho na mwakinya haria midterm ri muhotae kumujajia atiriri munene augire ni democratic socialist ni mundu wa guteithia muingi no ndarateithia muingi kuringana uria augire kana ona mwarakara nake mukauga atiriri na kweli ni augite twathie twacoka haria tumikwa turia video ciake clips twathie twarora Inoro twathie twarora Citizen kana ko ni turahota kuga atiriri uyu muthuri ni augire nie ndikwenda maundu maya maitonga 10 na atheni 100 nie ndirenda andu othe maiganane wacoka haria nyurahota kuguo na warakara urathi ugite atiriri munene ni ngamuruta kana ni ngamucokia tondu niguo ugire na niguo ahingitie Kate nake ni ngumuthura ndute munene to munene ona okorwo ni ahingia ureugaga ndirona ta ndeto ino iri njega ya kurutagwo mushara 50% mbeca icio cigathie kwi mathibitari na macukuru nake thank you munene nae tugiuka kuri we githurano giki kiratabanio riri tutigaritie thi wa miaka iri niguo tutabanie githurano kinene atongoria nurona ta maukoro na ihinda ria gutungatira muingi na gukinyaniria mawira na makiria kuona ati gukumwe turona atongoria aria marathie matari thiini wa thirikari mararugama na thirikari makihurwo na njira nene muno ni thirikari ino noyo magukorwo makirutithania wira mathuro kiuria kiega muno Kate ngukwira ngucokeria na njira imwe ngwire mundu agithurwo ndathuragwo tondu wa thirikari tondu thirikari wira wayo ni ku deliver services to the people uguo andu taru for example haha Kariobangi North mundu uria magucagura wira wake ni ugitwo ni katiba wira wake ni fulani riu wira wake afatie guthie kuruta thiini wa county assembly uria ungi nake ucaguragwo thiini wa bunge wira wake ni defined thiini wa katiba uguo kwina thirikari kana kwina president either ni arenda mundu ucio kana ndaramwenda services no nginya cikinyire andu tondu ndungigicengeregetwo tondu mundu uria mwacagurire ndakire mwena wanyu thirikari kirendaga ni kuibaibia kana kugia na hinya muno nigetha etuike niyo ina representation nene muno thiini either wa county assembly kana national assembly no mane ati kuringana na katiba ni gutire mundu ucaguranaga acokiaga tegwo ni thirikari kana acagurire mwena uyu kana acagurire mwena uyu na ni hojokaga ngarora ngona taru kiuria kinyitithania na uria mundu gwitwo president Ruto ekire akieherera kuri andu aria mamucagurire agithi kuri andu aria matamucagurire no mari it is a very bad thing kuri andu aria mamucagurire no ngirora wira wa president afati gukorwe national symbol of national unity uguo we akirepresent thirikari ndafatie kuga ati he andu mamucagurire na andu matamucagurire afatie ku represent andu othe
riu ngicoka hau urauga uhoro wa kuonania mwena uyu kana mwena uyu no ngwire it is not important kuri muraia wa kawaida kumenya mundu ucio kana thirikari ni kumunga mkono kana ndikumunga mkono tondu kiria kiratuma we ucagurwo thindu arugama otoguo wakiri Kinyua arauga atiriri ndaeranĩire kina na kina na kina uguo ndina mandate ya guthie kuhingia ciiraniro iria nderanĩire whether thirikari ikuo kana ndirikuo kana ni kunjitikira kana ndikunjitikira uguo raia tungimenya ati representation ti ya mwena wa thirikari representation ile turacagura mundu itondu ni representative witu afatie kuma kuri ithwe twi raia nigetha athia agatukire representation na uhoro ngitaru uhoro wa kiti kia bunge mundu ureka representation acoke eke registration uguo kuria aumite taru nie nyumite mwena wa Roysambu ngamenya andu akwa a Roysambu ni gukoretwo kwina thina taru for example wa farafara thina ucio wa farafara ni kiingika thie bunge nigetha registrate nigetha andu aya akwa ri force thirikari kana jitie uteithio kuma gwi thirikari nigetha ingitie uteithio kuma gwi thirikari irege ku delivery hindi ya ithurano cia kinya ni ngera andu akwa atiriri ndatwarire watho uyu thirikari nigetha implement kena na kina guku na ni aregire uguo ndina kihoto gia kumwira atiriri mutikaya gucagura thirikari ino mucagure ino to ni urona tenge tuthikiriria na raia mangi hindi makamenya hinya wao mamenye thirikari nio mamenya hinya wao taru uguo menyete tondu no ngwire kwaria ma nie kuma hinda twekire ithurano ndambiriirie kurehe andu hamwe twike civic education tondu ndamenyire kiria kiratuma andu macagurane na matako na emotions tondu githurano cia 2022 kwari na emotions nyingi muno ngiona uyu ni mutino munene muno thiini wa utongoria ngiambia kurehe andu hamwe thiini wa gicigo gitu kia Roysambu nigetha tukagia na miario ya kurania atiriri utongoria ni murona ta turatwarwo wega ni turathie wega hindi oguo bwana Kinyua atiriri ati tugakorwo na ihinda ria midterm tukeita kamucemanio tukoria maundu maria twereirwo ri ni mahingite nigetha muteti uyu kana mwena uyu kana mwena uyu ungi tukauga atiriri aca ndaderivate oko ni aderivate ri tugakimwira kanyangira oro hau tondu ni turona maendeleo tondu nie ndina mafiu you don't need to be either side ufatie ku represent andu tondu andu acio nio magutumite thiini wa gicigo kiria urathie ku represent ogia ku represent andu acio biacara ni cirahingwo taru ni urona biacara no kuhingwo cirahingwo turiona andu me thiini wa bunge ukona andu no gucafa maracafa andu no andu ambeo njithe matirona mawira institutions iria cifatie gukorwo cikiruta mawira ni cituikite compromised courtesy of bad representation na gukorwo na andu matari na wihokeku ati mangihokerwo institutions iria nigetha cihote ku deliver services to the people tondu dauga ukire gitumaga andu macagurane njugaga ti wendo ati wa gukorwo ni menda mundu uyu makoragwo na wendo wa services ici makinyira matura-ini na services icio ciaga nikionaga kwina ngahiha cia muthemba ucio ukona andu ni maranegena muno na undu ungi mbeu njithi so far twina ihinda iritu muno tondu tukoretwo tukiuga ni tutirahucicio thiini wa utongoria wa thirikari na no ngwire karata kamwe mundu gwitwo President Ruto arathakire karata ga kurehe by elections kundu ta Bere North ni karata karari very sharp card no ithuĩ tũrĩ andũ mbeũ njĩthĩ nĩ tũraregire kuona karata kau tondũ turecirie bado ni this versus this tũrathiĩ na ihinda rĩega mũno tarĩu ũngĩrora andũ arĩa mararũgama na nino ngwĩre kwaria ma tondũ ngoretwo kũu mbeũ njĩthĩ representation ya mbeũ njĩthĩ nginya andũ arĩa mararũgama gũtirĩ mbeũ njĩthĩ hau ukeyuria na mbeũ njĩthĩ ĩno nĩ ithuĩ taumirire tukiuga turenda ũtongoria change in leadership gwarathire ate nyingĩ tũracoka gĩkabũ-inĩ kĩrĩa gĩa kuga rĩu nyingĩ nĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ka ithuĩ tũtarĩ na hinya wa kwĩyumĩria tuhote gucagura mundu uria tungienda gucagura na ngwire for example akorwo andu ni makwenda tucenjie utongoria ni mambe matige uhoro wa emotions kana kunyita mwena uyu kana mwena uyu metikire kurugama me independent metikire ithuĩ ni ithuĩ raia turenda gucenjia Kenya eno turenda mwathanire mwega ni turenda gukuona mawira makithondekwo guku tutirenda ku import ate tuka export tugathi mawira na nja bururi uyu witu wina nafasi njega muno ya guthondeka utonga ungi sustain bururi uyu na tungiaga guthii utongori-ini andu aria oru me utongori-ini maguthio na mbere na gwathana
na ithuĩ wĩra witũ gũkorwo wĩra no complain tukacoka tukaumĩra tukahũrwo na tia gas iria tũgũrĩte na mbeca citũ. Yes, thank you. Na mwĩroreri no tũgũthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngũririkanie nĩ mũthenya wa gũtabania ithurano nini iria igĩthiĩ na mbere gũtabanio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Twĩna kũrĩa Mbeere North, kũu nĩ kaunti-inĩ ya Embu, na kũu kũrahũranĩrwo gĩturwa kĩa mũmbunge, na nĩ thutha wa Geoffrey Ruku gũgĩkorwo akĩambatĩrwo ngathĩ kana gũgĩheo gĩturwa kĩa minister, na koguo agĩtiganĩria kĩu kĩa mũmbunge. Na kũu mwena wa Mbeere North kũrĩ na ahũranĩri kenda a gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge, na gĩcigo kĩu kĩa Mbeere North kĩrĩ na aikia a kura 55,124, na kũrĩ na ceceni 134 cia wikia wa kura, kũrĩa ceceni-inĩ ici igayanĩtio ward-inĩ 3 cia kaunti ĩyo ya cia gĩcigo kĩu kĩa Mbeere North, iria nĩ Evurore, Nthwaka na Muminji. Kũu nĩ mwena wa Mbeere North mwĩroreri. Na twathiĩ kũrĩa mwena wa Malava, ona kuo gĩthurano kĩu nĩ kĩa mũmbunge thutha wa Moses Malulu Ijendi gũkua, na aikia a kura mwena ũcio nĩ 94,417. Ceceni cia wikia wa kura nĩ 198, na kũrĩ na ward 7 kũrĩa kũu nakuo ahũranĩri iturwa nĩ 9. No ĩndĩ harĩ 9 acio 3 nĩ makoretwo makĩyeheria, na koguo gũtigĩtwo 6, tondũ harĩ acio 3 meyeheretie magĩkorwo makiuga atĩ maranyita mbaru ahũranĩri angĩ a iturwa. Na kwa tara kũrĩa mwena wa Kasipul, kũu nakuo kwĩyumĩrĩtie ahũranĩri 10 a gĩturwa kĩa mũmbunge kũu, na nĩ thutha wa gĩkuũ gĩa Charles Ogondo Owere. Na kũu nakuo aikia a kura nĩ 67,513, na kũrĩ na ceceni 142 cia wikia wa kura iria igayanĩtio ward-inĩ 5 cia gĩcigo kĩu. Na kũrĩa mwena wa Baringo kũrahũranĩrwo gĩturwa gĩa senator wa kaunti ĩyo ya Baringo, kũrĩa ahũranĩri 6 nĩo meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ, kũrĩa kũrĩ na aikia a kura arĩa mandĩkithĩtio nĩ 281,053, na 3 acio nĩ aikia a kura kũu kaunti-inĩ ya Baringo. Na ceceni cia aikia a kura nĩ 1,029 iria ikigayanĩtio constituencies 6 cia kaunti ĩyo ya Baringo. Na kũu wothe mwĩroreri nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũikia maitho na kũrora ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũyumĩria, na makĩria kuona atĩ kaunti ya Baringo nĩ kũmwe gwa kũrĩa ceceni 8 iraikorirwo cia wikia wa kura irakorirwo ikĩhingwo nĩ ũndũ wa mũiyũro wa maĩ kũrĩa Lake Baringo na Bogoria. Tũrakĩona Anderi Tũrĩa nĩ commissioner wa ABC akiuga atĩ ceceni icio nĩ igũkorwo igĩthamĩrio kũndũ kũngĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikia a kura nĩ mathiĩ na mbere na kũheo mweke wa gũthura atongoria arĩa magũkorwo makĩmarũgamĩrĩra gũthiĩ na mbere. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti gũkũ studio-inĩ tũrĩ na ageni, na tũgũthiĩ na mbere na tũgũka kũrĩ we wakiri. Nĩ tũkoretwo tũkĩona Akenya magĩteta nĩ borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Ta mũthenya wa ũmũthĩ kũmwe gwa kũrĩa tũrona nĩ tũiguĩte borithi amwe marathiĩ na nguo cia andũ kĩũmbe kana nguo cia mũingĩ matehumbĩte matonyo mao. Nũra tũkinyĩte handũ andũ maratekĩria mwĩhoko na rũhonge rwa borithi, tondũ kũmwe kũrerĩkana atĩ borithi mokire marĩ aingĩ andũ manjĩrĩria kũra handũ ũrĩa ta hau kabere muona borithi mũkaona nĩ mwagitĩrwo. Thĩna ũkĩte ha? Thĩna ũkĩte tondũ borithi nĩ makoretwo na mũtugo ũyũ wa kuonania atĩ me partial kana me mwena ũmwe wa thirikari. Na ukirora harĩa constitution-inĩ itũ katiba nĩ kaugĩte gĩtĩ kĩa IG wa borithi nĩ independent, no ũguo tiguo gũkoragwo wathiĩ kũrĩa ground, no katiba-inĩ akoragwo arĩ independent. No rĩu handũ harĩa hoka hagathũkia nĩ atĩ okorwo nĩ kũhĩtũkia mbeca cia borithi, mbeca icio cihĩtũkagĩrio mbunge, na mbunge nĩ ikoragwo na majority arĩa makoragwo thirikari, ruling party. Koguo kona maũndũ maingĩ maumaga State House. Haya nĩ tũkorwo tũgĩũka kũrĩ nderwo hena gathĩna kanini ka mũtambo nĩ tũgũthondeka. Mũnene tũgũka kũrĩ we kĩũria o kĩu gĩa
Ehi nurona tadu majiriria gute mwihoko na ruhonge ruru ruria rwagirwo gukorwo ni ruo ruragitira andu ati mwagirwo gukorwo na mwihoko ati mwona borithi ni muramenya ati ni mukugitirwo na maundu manyu ni maokorwo memega no tha ici wikumwo turona andu magiteta makiuga ati borithi marehetwo na njira nene muno kumwe ukaigwa nginya kwina borithi makiria ma 300 maria marakonjwo magitwo muthenya waira. Uguo noguo gukoragwo tondu raia hingo ciothe kuringana na mutindo tondu confidence ya iria yariho thiini wa borithi tondu ni twabundithitio ni former president Mwai Kibaki tuthie tukiembraceaga borithi tondu ni party ya community no he handu twakinyire andu aria me utongoria-ini makiambia kuhuthira borithi icio uru tondu you remember tumite kwi wathanire uria wa borithi cia huthagirwo uru na noguo riu tukiri ihinda-ini riri tondu aria me utongoria-ini meciragia protection yao yumaga gwi borithi na makambia kumahuthira uru uguo he ithuĩ twi raia wona muthigari kindu kia mbere wambagia kwiuria niki giatuma muthigari akorwo handu haha tondu nduramuona ta mundu oka guteithia kana kurehe peace and ku maintain security wamuona ta mundu oka kuvuruga ngui ni tondu wa kindu kiria tungiuga confidence iria yariho kana iria ifati gukorwo ho oguo bwana wakiria uga ati andu aya mafati gukorwo me independent makirora maundu megie bururi no ni tondu wa wathani guthuka kana andu aria me wathani ni gukorwo ni andu akoroku kana ni andu oru tondu kiria gitumaga wone makihuthira borithi ni tondu meciragia weapon kana mushinga ni ufatie ku intimidate mu Kenya no kono matuike andu ehokeku mahote ku deliver services to the people muthigari onake ndagetekira kuhuthirwo uru tondu muthigari uyu afatie kunake kwamba kumenya number 1 amenya arihagwo ni muraia uyu gutire hindi ungituika urarihwo ni muraia nawe waumira kiria kindu kia mbere ni kwamba gutisha andu uguo onawe mukwandiki waku ungiuka haha ati oka ukambia kumutisha ndigwiciria no mwirane wega muno na uguo niguo raia tuiguaga tondu tuonaga muthigari tukona ithu nithu tumwandikite wira no tumuhete thibu taru mundu uria wi haria njangiti-ini ungimuhe thibu ati oka ambagie gutheca na yoda ni ukwambia kuigwa mundu tutiratwarana nake wega no uguo niguo koretwo wi thina munene thiini wa bururi uyu tondu raia meciragia monaga muthigari na mona character yake mona uria arathia kimocogothaga akambia kugia na matuko ya ngoro akauria riu na nini ngwandikite ri woka kunjuria ki no kono tucenjie wathanire nini guo njugaga kono tucenjie wathanire tuge atiriri oko thigari ni independent how independent are they tondu ni ritwa tu no ni marahuthika tondu ni maragitwo mucemanio makaheo mbeca makerwo hatutaki kuona huyu mahali pale hatutaki kuona huyu mahali pale kiuria ni atiriri raia we yonyene ri irauga atia tondu hindi awerwo tutikwenda kuona mundu uyu haria ri na we wathie ku implement undu ucio ri we muthigari ri ni ureuria ureka uguo against the public iria kuhete wira ucio tondu acio nio aria makwandikite mundu ucio nowe ugubatara uthikiririe mateta make na ti thigari ciothe cikorwo ci githemba kiu ni thigari iria cina mentality ya gwiciria ati wira wao ni ku bulldoze maundu and that is the biggest problem tunayo thiini wa bururi uyu until tutikire oko an institution is independent tumenye independence yayo ri ikinyite ha warora okorwo ni taru mbeca ciao ri no maheaga mbeca ici no hota kuga atiriri mariona kigina kiiganona whether ne maratu support kana matiratu support no he undu ungi naguo bado uririkane gutire thirikari ingi operate tari na security no security yao na tuti define atiriri security niki no security tikuga ati tondu mundu ni agioka haha agioke na bodyguard ambe gutisha andu aria angi matari na bodyguard thina ucio umite ntondu wa andu kwaga kugia na civic education ku understand boundaries ciao haria cikinyite ni ndita muraia nikiingika tondu naguo ithu twitaraia rimwe ni tugikiraga boundaries citu ukona ni twathie borithi ni turenda gucina borithi taru ni ukurora una hindi akwa na mirurungano he borithi ciacinirwo it is not right tondu riu maundu macio tureka ni maratwa against ithui tungihota ku embrace a community na neno yumaga kuma hari iguru kuma he giti kia president tondu niwe symbol of unity ri how is he exercising his power how is he exercising his mandate na ni hondirikanaga mundu mugathe president Uhuru augaga atiriri ungienda kumenya mundu mumenye hindi iria na power tiga hindi iria tari na power mumenye hindi iria na power na ni tuonete nginya andu aya othe marathiuruka guku they had power na ni ma misuse power
no ithuĩ twĩtaraia rĩ tũtirĩ twakorwo power itũ tũtirĩ twamĩhũthĩra ũguo gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twahota gũcamoni mũthigari tukamwĩra atĩrĩrĩ afande tunataka ukuje mahali fulani tunataka kufanya mikutano ukuje bio bio ndangĩũka tondũ nĩaramenya nĩaraigua tũtirĩ na mandate ya kũmũcamon no angĩtwo State House kaba atige andũ ona andũ makũrũaga atige andũ acio athiĩ State House immediately tondũ nĩaramenya at the end of the day he kĩndũ arĩinũka nakĩo rĩu tũngĩambia gwĩka civic education nginya borithi acio mambe kũmenya atĩ wĩra wa mũingĩ nĩ wĩra wao mahetwo nĩ mũingĩ matige gwĩciria mahetwo nĩ mũndũ ũmwe hau noho bũrũri witũ ũgacenjia it's all about civic education maũndũ maya nĩgetha tũcenjie bũrũri ũyũ witũ. Aya, thank you. Wakiri ngwĩhoka mĩtambo yaku nĩ agĩkorwo ĩgĩthondekwo ũgĩthiĩ na mbere na uge waku. Nĩguo. Rĩu ũkũnjũrĩtie ũhoro wa borithi na o ta ũrĩa nguga nĩ atĩ gĩturwa gĩa borithi katiba-inĩ itũ gĩkoragwo nĩ independent office ĩrĩa ya Inspector General wa borithi mũnene wa National Police Service no nĩwonaga atĩ okorwo nĩ mbeca ciheanagwo nĩ mbunge na mbunge ĩkoragwo ya rĩu ĩrakontrolwo kana ĩratwarithio nĩ executive koguo rĩu ũkona atĩ nĩkĩo wonaga me partial kana makoragwo me mwena ũmwe mũingĩ ndũngĩ trust ka ndũngĩkorwo na mwĩhoko na borithi kĩrora maũndũ marĩa marathire na mbere Narok ira na marĩa mathiĩte na mbere rĩrĩa party leader ũmwe endaga gũthiĩ kũu magatua atĩ nĩ mamũhingĩra njĩra kana bara na borithi ingĩ battalion nene mũno ya borithi rĩu koguo gũtirĩ hĩndĩ maũndũ macio mangĩthiĩ na mbere na mũingĩ ũkorwo wĩna wĩhokeku na borithi na ririkana ũrĩa tũkuga election kana gĩthurano gĩkoragwo gĩ process nĩ thabarĩ nene nĩ thabarĩ ndaya yanjagia kuma hĩndĩ ya campaign nginya ĩrĩa mũndũ mũteti agũthurwo kana arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩu koguo ũngĩona handũ borithi marakona maũndũ macio nĩ maũndũ marĩa twĩtaga electoral repression ũrona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩa opposition koguo ũkona atĩrĩrĩ aya andũ tũtirenda meyumĩrie koguo ũgasponsor violence kana ũkarĩ handũ mahũre arĩa angĩ kũu ona andũ mena thayũ ũkaigua atĩ anga mũteti nĩ ahũrirwo nĩ gwathire nĩetha rĩu mũthenya ũcio wa gũthurana ũgĩkinya hau nĩho kũigua harĩa mũthuriti mũnene akugaga mũndũ arauga niĩ ndiũĩ kana nĩ ngwĩyumĩria tondũ ndiũĩ kana nĩ gũgũkorwo na ngũĩ macio nĩ maũndũ makoragwo me kĩrĩa twĩtaga psychological repressive tactics nĩ ũndũ ũthondeketwo ũgabangwo handũ boardroom-inĩ atĩ harĩa tũgũtica andũ arĩa nginya nĩ magwĩtigĩra gũthiĩ gũthurana tondũ mũndũ ndoĩ ũrĩa gũgũthiĩ nĩetha mũthenya ũcio ũkaigua kwĩna turnout onokorwo nĩ tũga ithurano nini nĩ cikoragwo na turnout nini ũkaigua turnout iyo rĩu nĩ yanyiha makĩria tondũ andũ nĩ maretigĩra mũndũ nĩ arauga reke niĩ thiĩ wĩra wakwa ona nyuma hinge biacara yakwa thiĩ thurane no rĩu agĩkorwo nginya nĩ ngũhũrwo na njage gũthũkũma niĩ ndigũthiĩ by election iyo kana mũndũ akauga nĩ ngũthiĩ thaa 11 harĩa raini hatahingĩtwo watho ũrĩa tugire nĩ by okorwo polling station hingagwo thaa 11 no ngĩkorwo uma raini-inĩ ndũkũhingĩrĩrio no ũkona rĩu to mũndũ nĩ atĩria ũguo nĩ uga nĩ ngũthiĩ rĩrĩa gũtarĩ kũhiũ mũno ũkona ona nĩ ahingĩrĩrio ndanahota gũikia kura. Aya na tũrĩ o hau Wakiri no tũtarĩrie nĩ ũrona ta ithurano ici nini ciahingũra mĩrango ya kwambĩrĩria kambĩini cia tene cia 2027 tondũ already riera rĩu ria kambĩini nĩ rĩingĩrĩte matũra-inĩ nĩ ũrona ta rĩu ta kumania na haha ciahingũra mĩrango atĩ atongoria marĩkoragwo makĩrora kambĩini cia 2027 nĩguo kũrĩ na ona ũrĩa tugire ũhoro wa litmus test gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩnene mũno na kũringana na ũrĩa gũgũthiĩ ta rĩu kũndũ ta Mbeere North tuga nĩ kũrora gĩthurano kĩu kĩa Mbeere North harĩa hena andũ marahĩtahĩta kwĩna mũndũ candidate wa thirikari ũrĩa deputy president wa bũrũri atũrĩte kũu akĩmũkampeinĩra na hena mũthuri ũngĩ ũrafrontwo nĩ United Opposition na ĩyo nĩyo ya mũthuri kwĩna mũthuri hau wĩtagwo nĩwe ũnyitĩrĩire ndagĩka ĩno ũteti wa Kĩrĩma kana nĩwe rĩu iyo niwe gukorwo test nene ya kuga atĩrĩ ũyũ niwe mũndũ ũyũ niwe kingpin
kana nĩ deputy president. Koguo rĩu kũringana ũrĩa gũgũthiĩ kũrĩ thirikari yahota gũcoka drawing board candidate wao angĩhotwo. Yuge rĩu haha no nginya tũmenye atĩ gĩkĩ nĩ gĩthiũ, no nginya twethe kura kũndũ kũngĩ. Opposition mangĩhotwo nao nĩ magũikara handũ mauge rĩu haha no nginya tũcoke drawing board. Na rĩu nĩ ũkũigua nginya perception nĩ cigũkorwo cicenjetie. Nĩ ũkũigua arĩa ti ũrĩa maugaga no kwaria maragia no matikoragwo mena gĩcigo gĩkĩ. Siasa ũguo nĩguo cithia. Koguo by election ĩno kana ici nĩ cigũkorwo cikĩdetermine shape kana course ya ũteti ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na hau gabere. Na to kũu mbere ona kũrĩa Kasipul, ona Malava, ona kũrĩa Mombatha, icio race ũrĩa cigũthiĩ kana ithurano icio ũrĩa cigũthiĩ nĩ cigũcenjia maũndũ maingĩ mũno. Wahota nginya kũigua kwĩna shake up ya cabinet hihi tondũ wa ithurano icio. Koguo icio ithurano nĩ cigũ shape course ya harĩa tũrorete ha gĩthurano gĩa 2027. Aya, thank you. Bwana Munene onaye ngũkũria kĩũria kĩu. Nĩ ũrorete ithurano ici igũcenjia ũrĩa bũrũri ũkwĩgarũra kumania haha nginyagia 2027 makĩria nĩ gũka harĩ campaign cia tene, na oho no ihe president mweke wa gũkorwo agĩcenjania thirikari yake. Nĩ tondire rũkũ nĩ akĩrutirwo MP kũu Mbeere North na agĩtuo minister. No gũkothiĩ kĩũndũ thirikari ningĩ cenjanio rĩngĩ. Thank you, Kate. Niĩ ngũcokia kũringana na mwĩcirĩrie wakwa tondũ nĩ ndĩratĩa mwĩcirĩrie wa wakiri. No mwĩcirĩrie wakwa ngwĩciria thirikari already nĩ achievete kĩrĩa ĩrendaga kũ achieve, tondũ niĩ ndiaragia ndĩ mwena wa thirikari tondũ ndĩnjiguaga nĩ ndakarĩtie mũno, na ndiaragia ndĩ mwena wa opposition tondũ nayo no iritaga tondũ it does not represent our age. Rĩu nĩ njiguaga he maũndũ mataratwarana wega. Niĩ my believe gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ ihinda rĩa Akenya reflection moment ya Wakenya mambie kwĩyũria nĩkĩ marenda thĩinĩ wa ũtongoria. Na niĩ ndĩreciria maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũmũthĩ magũkorwo me test ya Mũkenya, tondũ nĩ tũkũgĩa na ihinda between now na 2027. Andũ arĩa marahũragĩrwo campaign nĩ kambi ici cierĩ tũgĩe na ihinda rĩa kũmaikia darubini. Na ngũcokia thutha ngũrie Kate, nĩ wathikĩrĩirie former deputy president kũrĩa Mbeere Embu akiuga augire thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ gũkoretwo na ihinda iritũ nĩ gũcagũraga augire andũ tũgege. Unfortunately that is not a word ingĩta mũndũ ũcagũrĩtwo nĩ mũingĩ. No akiuga kũringana na arora akĩcompare na ODM nĩ expectaga atĩ thĩinĩ wa ithurano ici tũroka nĩ tũkũgĩa na andũ mawakiri, andũ mathomete na andũ he reference ĩrĩa heanaga ya kuga andũ arĩa mangĩenda macagũrwo. Unfortunately tuoka ũhoro wa implementation ya mĩario ĩyo rĩ nĩ ndĩramĩaga tondũ thĩinĩ wa Mbeere North andũ arĩa aribaga ta andũ arĩa mangĩenda mathiĩ bunge niĩ ndiramona. Arĩa tũngiuga nĩ mawakiri, arĩa tũngiuga nĩ andũ athomu mũno. Ndirauga atĩ arĩa mararepresent ti athomu, ngwenda mũnyitwo wega. Ndirauga kũringana na ũritũ ũrĩa ageragia kuga Otiende Omoro, akauga Kajwang', andũ mawakiri ndinamona kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Mbeere North. Na ngambia kwĩyũria ngetia kamũcemanio tondũ nĩ wega ithuĩ twĩ Kenya tũkeĩtaga kamũcemanio. Mĩario ĩno tũiguaga kuma kũrĩ ateti either nĩ president kana kuma kũrĩ opposition. Mĩario ĩyo ĩkoragwo nĩ ya maĩ kana ĩkoragwo ihũrĩte ohinga. Ĩkoragwo tondũ tũtikinyĩte hau twakinya nĩ tũgacenjia mĩario kana tũgũbatie kũrũgama na mĩario ĩrĩa twaugĩte kĩambĩrĩria. Na hau niho niĩ njokaga ngauga angĩkorwo tũgũthio na mbere na mũndũ akauga iyo akauga niĩ no njũrage mũndũ, ũmũthĩ akauga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩũraga mũndũ, mũndũ ũcio nĩ tũbatie kwĩyũria mwario ũcio wake araria ũguo rĩ umĩte ha, tondũ tũthukagĩrwo kũringana na maũndũ marĩa twĩkaga na maũndũ marĩa twaragia. Niĩ woni wakwa ingiuga ko mũingĩ no wĩtĩkĩre gũthoma gĩthomo gĩkĩ. Nĩ tuge nĩ maragũire kĩgeranio nĩ tondũ maybe matinarũgamia mũndũ wao, for example nĩguo ndĩrenda gwĩciria nĩ mũkũrũgamĩrio mararũgamĩirio kũringana na unono wa mfuko kana kũringana na usemi wa mtu. Ko mũingĩ no wĩtĩkĩre
riu ugie na githomo uge andu aya ni macagurwo reke twihe miaka iyo iri kana umwe na nuthu utigarite twikie andu aya darubini nigetha tuone maundu maria marenda gutuhingiria ni matuhingiria ingikwira ta rukuria mbere north kwina development nyingi muno cirathi na mbere courtesy of the government no ni ndeiguire andu makiuga atiriri ta riu guku mai gutire na mai na ndirokiona muberethi umite kigumo urathie uthiite uguo ndi urathie nginya Ngamiru no ngeyuria kiuria atiriri andu aya maendeleo maya marareherwo ri ni maguthie na mbere kuringana na mundu uria makuigirira haria thiini wa giturwa kiria maramuhe. It is very important twambe tutige gwiciria uhoro wa personalities okoro mundu uria macagurire taru for example twina mundu gwitwo Karis he is a former MCA twina mundu gwitwo Boy he is a former MCA to ni ku step down nigetha athie gitike kia obunge andu acio ni mahotete gukorwo mahete andu ao mai tondu kuheana mai ri ni wira wa county government ni mahotete gukorwo maheanite mai thiini wa representation ciao nigetha mangigoka kuga ni marenda ite cia bunge ri kana mathi marobe from the government ri mena hinya ucio wa kurehe maendeleo macio na hau niho ni ndiracoka ngauga ithuĩ twitaraia a Kenya ni uri ingihoya kono andu metikire makarora mundu na ciiko ciake uhoro wa ciama na inyue andu a media ndimuhoye muno ndinyihitie tutigacoke kuga ati miena iria ina miega iria ina ngucanio muno ni miena ino iri tungieheria that reporting raia ni kuhota kwambia ku embrace utongoria tofauti tondu hindi iria a reporter auga kuku mbere north andu aria mararwanira gite andu ni andu eri reporting iyo ni cokaga ikarehe thina thiini wa muingi tondu andu muingi wiciragia atiriri itondu kwina cucu wi kuria gicagini arauga atiriri ona njiguire reporter auga atiriri Karisi niwe urahota njiguire reporter auga atiriri wa muthende no urahota njiguire reporter auga Boy no urahota tutige gukona reporting ira take side tuka analyzeaga o mutongoria kuringana na maundu maria arerira andu na makaheo equal opportunity taru uguo murari na show kuria makaheo equal opportunity mundu akayerethera mundu uria waremo kwiyerethera tukamenya uyu agikone araremo ni kwiyerethera ri uhoro wote ti ni kwaria na kuhota kurombi na ukorwo wi mundu accountable mundu no tumwihokere utongoria agiko ndangihokerwo utongoria tukauga pana ni turagire na kahinda wa gwikithia interview ni uragwire interview tondu nawe kiti hinde wokire guku Inoro TV ni wekithirio interview nduokire kuga atirire Kenya mbe ndutange wira muone kana ni nguruta he interview wahetukire ithuĩ twitaraia turarega gwikithia andu aya interview niki na it is very important tugithie towards 2027 ithuĩ twita community kana twitaraia twitikira gwikithia andu interview nigetha tukamenya mundu uyu no ehokeke ni mundu uyu kwaria ni mundu uyu ku represent ni mundu ungihota ku oversight na ni mundu ungihota ku registrate. Aya thank you munene na wakirite gioka kuriwe ni taigwa munene akiuga ati amwe atongoria mararehwo ni thirikari na mungithaniro matiri na mafataro kana matirahingia mafataro ma andu ethi nirona ta ihinda riri ikinyu andu ethi mahinguke maitho ona o manjiririe kwiikia kwirehe mbere kuruhuranira ituro ici niguo magitetere andu aya ethi ari angi nguga ihinda riu ni rikinyu ria kinyire tene ona ti thaa ici ati ria kinya no njira itu ya gwika politics kana utetire iyo ndikoragwo njega tondu wonaga okorwo ni nyurerwo okorwo ni giti kia MP no nginya ukorwo na milioni cigana milioni ta 10 nietha uhote gutwika MP wacoka wathie we mundu urenda kurugama ukauga ni ndire na mbeca ndirenda andu manjangire mbeca ukanjia kurumwo ni andu acio koguo ni nguga atiriri o uria njugire uhoro wa mubira ona mbeu njethi nio makoragwo mari ingi muno tariu Gen Z manginyitana ndikuga millennials othe ni mbeu njethi no Gen Z manginyitana na millennials mauge ati ithuĩ ni turenda kurugamia mundu uria ukurora maundu maitu na ni turenda gucenjia uria siasa ikagwo iyo ni step imwe njega muno no nyokuona ati andu aria na ndirenda kugayania andu na generations no ukirora andu ana hau mbere aciari tu okoni boomers na Gen X acio metagwo guo maciaritwo na hau gatene ni ukuona nio mahenekaga muno kuria macinani makero ni ngumuhe milioni 10 cia kanitha ni ngumuhe milioni 1 ni social hall no ni ngwiko thoko ni ngwiko koguo ngwiciria
ihinda riu ria mbeu njithi kuga ni makurugamia mundu na makorwo na system njega muno ya kuga ithue ni tugucangira mundu uyu aria macanga okorwo ria ena milioni 20 ithue tukuruta ciringi 10 magana matano o kiria mundu enakio turugamie mundu witu na tutiku entertain ka tutiguthikiria mundu utari na issues magika uguo ri no na riu gwiciria ona system ile koretwo hau ya uteti ni irametigira na ni iguaga wega muno ta hindi ino ya ithurano inini maga kwiyumiria to ni makuga no haha ti horu ni tuguthii na mbere kuhenia andu uria tumahenagia no mangikorwo na system iyo ya kuga ati ni tukurugamia andu ona okorwo ni atatu ani andu mena issues kana tugukorwo na candidate witu na ithue maundu ma mbeca tutigwetikira to muno na direnda kuhana ta dirabire mona mbeu njithi ona igwa bara iria cikoragwo kuria constituency na wadi no amwe a mbeu njithi mahuthagirwo kuhura andu aria angi kuguo ugakorwo haria kwina mbeu njithi aria marenda change no kwina aria marahuthirwo na njira njuru ni ateti kuguo ri ni ihinda ni rikinyu na mbeu njithi matirabatara kuheo rutha ni mundu ni marugamie umwe wao na mamwethere mbeca cia go campaign na maundu macio oria gwathire nduka ni Kericho gubernatorial ndio uria we governor thaisi akigwithia agwithirie mundu munene muno siasa-ini na athiaga nginya agacangirwo mbeca ni andu kuguo ni tuonete maundu macio ni mahanikaga na no mahanike mbeu njithi mangi karoguo mauge ithue o niguo turekaga issue based politics na mundu uyu gutire ciringi yake akuhuthira ona wina milioni yaku tugakwira we mbeca icio ciaku cige thie uiteithie na ciana ciaku we turakurugamia haha na campaign ciaku ithue ni ithue tugwika strategies icio ciothe na tukuhuthira nginya njira ya TikTok na online ni etha andu makumenye no na kuria icagi-ini andu aria matare na thimu icio ni tukuhotha mbeca ni etha tukinyire andu acio kungithii uguo no one kwina change na mbeu njithi matige guikara ta makuite ngoro ta marauga maundu macio matingicenjia njira ya politics ndingicenjia ungiririkana last year maundu maria mahanikire mwaka muhituku tondu wa mbeu njithi ni manene muno ona tha icio na haria turi ithurano ici nini maundu maria mahanikire mwaka ucio muhituku tondu wa finance bill ya mwaka ucio no maraiguika nginya mwaka uyu no mara influence uria siasa cirathie kuguo uguo ni kuga ati na how no encourage muthuriti munene ati magithii na njira iyo ni makwachieve maundu maingi muno no ona ni magucenjia mwiciririe nginya wa aciari ao na aria mokite na hau kabere. Aya, thank you muno. Mwiroreri ucio ni Kinyua Machina ni wakiri na ohotore na James Munene wa thuku ucio ni muthathauri wa mwathanire na utongoria o hamwe na uteti ni muikari wa kuria mwena wa Roysambu togo agikorwa gitwira. Ore turathie na mbere na kuramene tiganite na kumurika uria maundu marathie na mbere kuria ithurano nini cia 2025 iragikorwo irathie na mbere gutafanio. Ihinda-ini rere tukumbuka o hanini twacokereria tukurehe mohoro na njira nguhi kumurika uria maundu marathie na mbere kwigariura.